getawe gotire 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 getawe wewe monene takonene hiya gotire getawe wewe kehoti alfa omega gotire getawe gotire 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 getawe. Tunaweza keti chini kidogo members. Wathani agocwo. Wathani agocwo kanitha. Turenda guthoma edict ino nikoretwo igithomwo for the last 3 Sundays no nitukwenda guthoma for the last time nigetha mundu ungikorwo ena kigiria o riu aumbure kigiria kiu kwamura athuri a kanitha, that is ordination of elders. Kiama gia succession ya Karatina kiria kiagomanite kanitha-ini wa PCA Karatina mweri 20 wa keri mwaka-ini uyu under minute number 385 nikionire ati wira wa parish ya Karatina ni uingihite na nikubataire ati athuri angi a kanitha mamurwo. Kiama gia succession gikiorota andu amwe mekuona ta me na uhoti wa kuruta wira ucio na morio kana ni megwitikira magiitikira. Nayo presbytery ya Kirimara West ni amenyithirio uhoro wigie kuongerereka kwa wira na ihoya ria kwamura athuri angi a kanitha rigiitikirwo. Presbytery ni aheirwo maritwa ma andu aria morotetwo na presbytery igiitikira ati maamurwo. Nigukwaniririrwo na rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa mũico nigukwaniririrwo ati akorwo kwi mundu uwe undu ukonie meikarire kana witikio wa andu aya agwete haha ungigiria maamuro ati matuike athuri a kanitha ni agereirwo ni guthie mbere ya succession na niyo igomanite umuthi haha vestry muthi wa umuthi kanitha-ini wa PCA na oimbure undu ucio na kwaga undu ukumburwo hingo ino na wikirwo kihoto ya parish Karatina ni iguthie na mbere kwamura andu acio agwete kumatonyia wira-ini wa uthuri wa kanitha parish-ini ya Karatina na ni watho wa succession ya Karatina irwa riandikitwo ni session clerk. Namo maritwa ma aria makwamurwo athuri wa kanitha muthenya wa umuthi ni oya kuma mucii wa Karatina
Ezekiel Macharia Gishuhi, district ya Emmanuel, Alice Nyambura Nyoike, district ya Tumaini, kuma muciĩ wa Ragati, Mary wa Geshimurithi, district ya Kenyoho, na muciĩ wa Karura, Catherine Jerry wa Bogo, district ya Itiki. Koguo nĩtũkũheana ihinda rĩu angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrĩ na ũndũ ũngĩtũma marĩtwa macio ma andũ acio tweta kũgĩa na kĩgiria o kĩmwe, nĩagĩrĩire kũrũgama nĩgetha tũthiĩ nake vestry. Okay, thank you. Koguo haiko hatirĩ mũndũ tũgũtwarana no atume thutha, na kũngĩkĩaga wĩra ũcio nĩ gũthiĩ na mbere. Mwathani arotũrathima tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ. Thank you and God bless. Thank you so much. No, angĩkorwo hena mũndũ ndagĩka cigana ũna nĩ kwaga? Okay, thank you so much. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well. Nĩũtwĩkĩte wega, nĩũtũhete kĩheo kĩa muoyo ona kĩa ũhonokio rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ.
Tugithi na mbere na guguthathaia twahoya roho waku mutheru ukorwo hamwe na ithuĩ. Thengio muthamaki mwega nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda tũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ũguo twĩkĩte Mwathani nĩkĩo twĩ mbere yaku Ngai tũgĩgũthathaia na tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia tondũ ũrĩ Ngai mũnene, tũgakũhoya ũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra tondũ ũrĩ Ngai mũnene. Naga na hinya no hoti watanaga hĩndĩ ciothe wathanaga na hinya no hoti watanaga hĩndĩ ciothe. Let us sing. Watanaga na hinya no hoti watanaga hĩndĩ ciothe watanaga na hinya no hoti watanaga hĩndĩ ciothe. Let's sing one more time. Watanaga na hinya no hoti watanaga hĩndĩ ciothe watanaga na hinya no hoti watanaga hĩndĩ ciothe. You reign with power and majesty. You reign forevermore. You reign with power and majesty. You reign forevermore. Join in the singing. You reign with power and majesty. You reign forevermore. You reign with power and majesty. You reign forevermore. Watawala milele. Kanisa tusimame tafadhali. Watawala kwa nguvu na uweza. Watawala milele pamoja. Watawala kwa nguvu na uweza. Watawala milele. Watawala kwa nguvu na uweza. Watawala milele. Kweli Yesu unatawala hata siku ya leo. You reign forever even in this service, King of glory. Tunaomba tu uwepo wako ukatawale Bwana, uhonagia na hinya na ũhoti, wathanaga na hinya na ũhoti. Turakuhoya Jehova wĩtĩkĩre muthamaki mwega gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre roho waku mutheru atutongorie. You reign With power and majesty, you reign forevermore. You reign
muthenya wa umuthi na kuina rwimbo namba 254 new 199 old. 254 new 199 old. O toiguire thaka ona utorathime o twanie ũthiũ waku rĩ na ũtũhe ũtheri nĩguo ciĩko ciaku imenywo thũkũme ndũrĩrĩ ciothe imenye ũhonokio waku atone Mwathani nĩmakũgocage nacio ndũrĩrĩ ikene ikũinĩre nyĩmbo yũka macinĩra ũcinde wega ma ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ-ĩno nĩwe ũgathaga andũ othe Mwathani nĩmagũkumage anene ona arĩa athĩni makũgocage we wĩbũgi wa irio umĩte mĩgũnda Ngai tũmĩarĩrehage kĩrathimo gĩake nĩagatũrathima ona ndũhomena ituri ciothe cia thĩ-ĩno Nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Ngai toe. Ngai Baba wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie ma Baba wa matu-inĩ tũgĩgũthaitha wambanĩrĩrie na ithuĩ service ya ũmũthĩ Baba wa matu-inĩ tuĩka wa kwaria na ithuĩ tuĩka wa gũkorwo na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa magwĩkwo kanitha-inĩ ũyũ Baba wa matu-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Baba wa matu-inĩ nĩ arĩa makinyĩte ona arĩa marĩ njĩra magĩũka Baba wa matu-inĩ. Twahoya macio twĩtĩkĩtie nĩguo tũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Praise and worship itũtware hau hangĩ. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ kahinda kega ga gũthathaia Ngai kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ atũhotithĩtie gũkorwo ho gĩikaro-inĩ gĩkĩ mathaa maya. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene
gutiri ungi utariĩ tawe Jehova igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku Jehova igũrũ na thĩ kũiyũire mbere ya Ngai ũneane mũthenya wa ũmũthĩ harĩ Mwathani ĩtĩkĩra gũthiĩ mbere ya Ngai na nĩgetha ũneane igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũneane mabataro maku harĩ Ngai nĩ tondũ thakame yake ĩna hinya thakame yake nĩ tũhotithagia gwĩka maũndũ manene thakame ĩyo nĩyo tũhotithagia gũikara tũrĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ĩtĩkĩra kũneana mabataro ma ngoro yaku kũrĩ Mwathani nĩ tondũ we nĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene nĩ acemanagia na mabataro ma ngoro citũ kũringana na ũtonga wake ũrĩa wĩ igũrũ thakame ya Jesu Kristo nĩ tũhotanagĩra na nĩ tũrũagĩrĩra ĩtĩkĩra kũneana maũndũ marĩa wĩna mo mĩrigo yaku yothe thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo ũcio nĩwo twaũraga mĩrigo itũ yothe Jehova Ngai nĩwo tũhonagia kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo. Just call upon the name of the Lord because he is good and he is gracious, O Lord. We give you thanks, O God. We worship you, dear Father, because you are so faithful and you are so gracious, O Lord. Nĩwega Ngai nĩ tondũ we wĩna hinya nĩwega nĩ tondũ we wĩ mũtugi na wĩ mũiguana nĩwega Ngai. We give you glory, we give you praises this morning. We exalt your holy name because you are so faithful, dear Lord. Nĩwega nĩ tondũ wa wendo waku mũnene twendete naguo. Thank you, Jehovah God. We give you praise because of the blood of Jesus. We thank you, dear Lord, because of the sacrifice that you gave unto us, O Lord. Thank you, Holy Spirit of the living God. We exalt your holy name, O God. We exalt you, dear Father. We praise you, dear Lord. We give you glory, we give you praises. You are so faithful, dear Lord. We exalt your holy name, O dear Father. Sante kwa wema wako na fadhili zako. Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku Mwathani mahinda-inĩ maya ma kĩroko nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ tuoka mbere yaku Mwathani tũgĩgũkũngũiya na tũkiumbũra atĩ we wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũiguatha igũrũ na thĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na ningĩ nĩ twagũtĩĩa Ngai mwega tũiga we wĩ Ngai na gũtirĩ na ũngĩ ũtariĩ tawe amũkĩra ngumo na ũgooci Mũrungu wa Isiraeli we wombire igũrũ na thĩ na ũgĩtũma maũndũ marĩa mothe tuonaga na tũtonaga ona marĩa twanaigua na tũgeciria mekuo Ngai we nĩwe woigire na magĩkorwo kuo Baba ũgĩcoka Mwathani ũgĩtuoya ũgĩtũmba Mwathani na mũhiano waku Jehova na nĩgetha tũkũgocithagie Jehova Ngai mahinda-inĩ maya nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova nĩ twanĩrĩra Mwathani na nĩ twoimbũra atĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa thakame yaku Jesu Kristo na rĩu Mwathani mwega ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kwĩrikia thakame-inĩ yaku we Jesu Kristo na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũtheria o ũmwe witũ nĩ twĩhĩtie Baba na nĩ tuumĩte thĩinĩ wa njĩra ciaku nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia Baba mĩthiĩre itũ Baba ndĩkũgocithĩtie maũndũ marĩa twarĩtie marĩa twĩcirĩtie marĩa tũthugundĩte Baba matigũkenetie no nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa watũmire rĩa Jesu Kristo nĩgetha ithe witũ wa igũrũ rĩtuĩke igongona rĩa gũtũtheragia kũhĩtũkĩra gũita thakame yaku harĩa mũtharaba-inĩ
nĩ twakũhana nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtheria tũrekere mũthenya wa ũmũthĩ Baba reke maũndũ maitũ Mwathani na mĩthiĩre itũ yagĩrĩre ona ningĩ kũgocithia ihinda-inĩ rĩrĩ Baba na makĩria mũthenya wa ũmũthĩ Oyo tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũrute magongona mbere ya gĩtĩ gĩaku Baba ĩtĩkĩra gũtũtheria o ũmwe witũ Mwathani nĩ tondũ tũngiuga tũtirehia nĩ tũkwĩhenia Baba tũtherie na ũtũrekere Mwathani o ũmwe witũ ithe witũ wa igũrũ ĩtĩkĩra gũtũrekera Baba nĩgetha igongona rĩa tũgũkũrutĩra ithe witũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩra ithe witũ wa igũrũ onakĩo kĩgongona gĩkĩ tũgakũnengera kĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre kwarũrũkia presence yaku Jehova nĩgetha ũke ũikaranie hamwe na ithuĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe tũreta nĩgetha akorwo arĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ maya ũtwarane na ithuĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa nĩ gũtũhe rũtha Mwathani ona rwa gũka amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani nĩtũrehete mabataro ma ngoro citũ mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩtũkũnengerete families citũ Ngai tũgakũnengera athuri aitũ tũgakũnengera atimia aitũ tũgakũnengera aciari aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao Mwathani tũgakũnengera na ciana citũ mabataro maitũ mothe ma mĩciĩ Ngai tũgakũnengera ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro ma ngoro citũ Ngai o mũndũ ithe witũ wa igũrũ kũringana na ibataro rĩake Baba na nĩ tondũ nĩ twĩ we wĩ gĩtonga kũna tũtituĩkaga kũnyihanyihĩrwo Mwathani nĩ ũgũtwĩka wega Baba nĩ tondũ nĩ ũtũrũmbũyagia gĩtuĩke wega o mũndũ rita rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũrakũnengera biacara citũ tũgakũnengera mawĩra kũrĩa twandĩkĩtwo maũndũ marĩa mothe twĩkaga Baba tũkamaneana moko-inĩ maku na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra Baba wĩtĩkĩre gũtũrathima Mwathani ũgakoragwo nĩwe riumagarĩro ona ihũndũkĩro nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai na warĩa Mwathani mwega Ngai matarĩ mona handũ Mwathani magĩthiĩ na mbere na gũcaria Jehova wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe nao ũmonekanĩre Baba na ũmeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu o mwe witũ amenya atĩ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ na nĩ mũbango wa gũtũma maũndũ maitũ magacĩre marĩa tũrĩ namo rĩu ona marĩa ma thutha ũyũ nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtwĩka wega na gũtũrũmbũiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũrakũnengera ithe witũ wa igũrũ arĩa marwarĩte tũgakũnengera arĩa marathĩnĩka nĩ mĩĩrĩ yao arĩa marĩ na ruo Baba arĩa magĩte thayũ nĩ maũndũ marĩa macemanĩtie namo arĩa marĩ na kĩeha Mwathani ĩtĩkĩra gũcerera o mwe witũ nĩgetha ithe witũ wa igũrũ twĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo agũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ othe Mwathani nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũkũmatambarũkĩria guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya na nĩ ũkũmaninĩra maũndũ marĩa marĩ namo Ngai marĩa maramagithia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa bũrũri witũ nĩ wega nĩ hau ũtũkinyĩtie Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ thayũ ũrĩa wonekete twagũcokeria ngatho nĩ irathimo iria tũrathimĩte nacio amũkĩra ngumo na ũgoci Baba nĩ tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ na ũngĩ ũtariĩ tawe nĩ wega nĩ wega nĩ wega Mwathani ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega makĩria mahinda-inĩ maya Mwathani ma campaign Baba nĩ tũrenda kũhoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we thayũ ũrĩa ũrĩikaragia ngoro citũ na meciria maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke Mwathani tũikare tũkĩmenyaga atĩ wĩ hamwe na ithuĩ na rĩrĩa wĩ mwena witũ Mwathani ithuĩ tũrĩ makĩria arĩa mahotanĩte tũgetĩkia Mwathani mwega na twĩkenda kumbũra atĩ gũtikũgĩa na ngũĩ ona hanini gũtikũgĩa na ũitangi wa thakame ona hanini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ nĩ ũgũtũgĩa mbere Mwathani na mbara ciothe iria igĩkorwo ithaganagĩtwo nĩ ũrĩa mũũru Mwathani mwega ciothe nĩ ũgũcihotomia ciothe nĩ ũgũciagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũracokia ngatho na tũgagũtĩĩa nĩ wega nĩ anene arĩa ũheanĩte bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tũmaneanĩte moko-inĩ maku tũgakuona tũgagũthaitha wĩtĩkĩre
wetekere kumeka wega umaikaragie mahinda-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu makiumagara Mwathani mwega makĩaria ciugo iria marĩaragia aba mwega ũgakoragwo hamwe nao nĩmĩ ciao ũtuĩke wa gũciĩnyitĩra methugunde na matarania ma ngoro ciao ona ma meciria mao wĩtĩkĩre kũmenyitĩra Mwathani nĩgetha matikanae gwĩka ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma bũrũri ũyũ Mwathani mwega Ngai ũtuĩke wa kwaga thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twacokia ngatho na twagũtĩĩa nĩ wega nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩa ũtũhete tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa nĩ tondũ maũndũ maya mothe Ngai nĩwe ũtuĩkaga wa kũmatha Baba niwe wathaga mbura niwe wathaga huho niwe wathaga riũa na mweri na njata nĩkĩo Mwathani mwega nĩtũrerekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrũmbũiya Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we nĩwe maũndũ marĩa matũbataranĩtie Ngai nĩwe mbura ĩrĩa ũtũbataranĩtie Ngai na nĩtũrakũona tũgagũthaitha wĩtĩkĩre kũmĩrekereria kuma igũrũ Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ na ũngĩ ũtariĩ tawe we nĩwe ũtũgayagĩra Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũtũgaĩra maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũringana na mũigana ũrĩa ũkwenda Jehova nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia gĩtũrathime na ũtuĩke wega bũrũri-inĩ ũyũ gĩtũtuge na ũtugi waku wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩtũrenda gũkũnengera kanitha waku Baba kanitha ũrĩa wagũri na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo rĩrĩa warutire mũrũguo Jehova agĩũka agĩtuĩka igongona na nĩgetha kũrĩre kanitha na rĩu Mwathani mwega akĩrekereria Roho wake mũtheru nĩgetha atũikaragie na atũmenyagĩrĩre atũtungatagĩre Mwathani mahinda-inĩ marĩa tũrĩ muoyo-inĩ ũyũ na atwaranage hamwe na ithuĩ na nĩgetha agakinyanĩria kanitha gĩikaro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ũtarĩ ona kameni Baba twakwona twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũmbũiya kanitha waku Mwathani wĩtĩkĩre kũikaria na kũmenyerera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai nĩ tondũ warĩa ũthurĩte no kameta Mwathani thĩinĩ wa ũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku theru wĩtĩkĩre kũmeka wega wĩtĩkĩre kũmatuga na ũtugi waku onaguo ũgĩ waku ũmaharũrũkĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atungatĩri othe a kanitha ũyũ Ngai tũkamaneana na kũrĩ we nĩgetha ũkoragwo ũrĩ hamwe nao umagaranagie hamwe nao no ũtungatagĩre ngoro ciao ona meciria mao na makĩria rĩrĩa maraikara thĩ gũthugunda Mwathani kiugo gĩaku magĩgĩciria na magĩgĩtarania nĩgetha makĩheane kũrĩ andũ aku Baba ũmaharũrũkagĩre na Roho waku mũtheru ũkamaheaga revelations iria ciumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩrĩa rĩothe marĩrũgamaga ũkamarũgamagia na ũkamekĩra hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu iromo ciao na nĩmĩ ciao Mwathani ũgacioyagĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku Baba ikagariumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro rĩao rathimaga families ciao Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ĩtĩkĩra kũmekaga wega nĩ tondũ we nĩwe Ngai thank you nĩ tondũ wa elders Ngai thank you nĩ tondũ wa ũrĩtana rĩrĩa wametire Ngai makĩrũgamĩrĩra kanitha waku wĩtĩkĩre kũmanyitĩra na kũmeka wega onao maheage ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we nĩgetha matua marĩa mothe marĩtuaga magatuaga matongoretio nĩ Roho waku mũtheru atongoria othe Mwathani marĩ deacons na deaconesses Ngai ona atongoria ikundi Baba ithuothe Mwathani ũtuĩkaga wa gũtuĩka wega no gatũnyitithania nĩgetha tũkarutaga wĩra ũyũ tũrĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtũrenda kũneana members othe moko-inĩ maku wĩtĩkĩre kũmatungatĩra na kũmeka wega ũkoragwo ũrĩ hamwe nao Baba ngoro cio na meciria mao ũgacihumbaga na thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũmaninagĩra Mwathani mwega Ngai maũndũ marĩa mangĩkorwo Mwathani meciria-inĩ mao marĩa mangĩmagithia thayũ ona kana gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu rathima kanitha waku no wĩke wega nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩĩa ithuothe tũrĩ wĩra wa moko maku ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra na gũtuĩka wega nĩtũragũcokeria ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ we ũtũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ithe witũ wa igũrũ tũgũcokerie ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩte na tũkũnengere mabataro ma ngoro citũ nĩtwacokia ngatho ningĩ ũtũrehete gũkũ nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Baba hingũra ngoro citũ hingũra meciria maitũ nĩgetha Jehova Ngai ũkĩaranĩria na ithuĩ kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ ha gũikara thĩinĩ witũ Baba gĩtũrute Mwathani gĩtũkanie gĩtwĩkĩre hinya Mwathani ona ningĩ Jehova Ngai wĩtĩkio witũ ũtuĩke wa kũhandwo wega kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku nĩtwagũcokeria
tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũgũtwĩka ũguo. Ona ningĩ Mwathani tũkire nyũmba-inĩ ĩno nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa tũrĩ narĩo. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa wĩtĩire Baba, nĩgetha Ithe witũ wa igũrũ matuĩke elders thĩinĩ wa parish ya Karatina, nĩ tũrenda kũmaneana moko-inĩ maku. Baba, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe waranĩirie nao, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe wamathurire. Ona rĩrĩa Ithe witũ wa igũrũ ithuĩ tũtamoĩ, we nĩ wamoĩ na nĩ wamathurĩte Ngai, na ũkamacagũra nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo nĩ tũrenda kũmaneana moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ metĩkĩrire rĩtana rĩrĩ Baba. Ĩtĩkĩra kũmoerera mũthenya mwega wa ũmũthĩ makĩoya mĩhĩtwa ya wĩra ũrĩa Mwathani ũmeteire. Jehova Ngai, nĩ tũrenda kũmaneana na kũrĩ we. Wĩtĩkĩra gwĩkĩra ngoro ciao hinya Baba, wĩtĩkĩra gwĩkĩra mĩĩrĩ yao hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrenda kũmetĩria Roho waku Mũtheru akorwo arĩ hamwe nao Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mahe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, nĩ tondũ we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mahe hinya Mwathani, mahe roho wa ũcamba Baba, nĩgetha kũrĩa mangĩkorwo makĩira, kũrĩa mangĩkorwo makĩnyarara, kũrĩa mangĩkorwo makĩhũthia Baba, Ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmeka wega, ũmambararie na igũrũ Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Igongona rĩrĩ rĩgĩthiĩ na mbere, nĩ twetia Roho waku Mũtheru atuĩke wa gũkorwo arĩ igũrũ rĩao Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kũmathamakĩra, ĩtĩkĩra kũmeka wega, ĩtĩkĩra kũmatungatĩra Mũrungu mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩgetha ona mĩhĩtwa ĩrĩa mekuoya Mwathani ũmateithie Mwathani kũmĩhingia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ithuothe nĩ tweneana moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũtwĩtire thĩinĩ wa rĩĩtana rĩrĩ Baba. Reke Roho waku Mũtheru atuĩke wa gũtũcerera na atuĩke wa gũtwĩka wega. Namo marigĩrĩrio, ngumo na ũgooci rĩkorwo irĩ ciaku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Tũhe na ihoya rĩa Mwathani, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na twere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwehagia na ndũgatũhe magerio-inĩ, no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũkũingĩra gĩcunjĩ kĩa ũini na tũkwambĩrĩrio nĩ praise team, rwĩmbo rũmwe. Praise team ĩrũmĩrĩrwo nĩ church choir, nayo church choir ĩkũrũmĩrĩrwo nĩ Guild Parish Council. So praise team, karibuni.
nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani tũine. Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Technician. Chombo cha kupata heshima.
Guild Parish Council, koina. Ikaraga igekeno kia Kristo, onana yegukirĩrĩria kwanyu, igaraga igwĩtaga na maũndũ, enyagia igai mathenya manyu, wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai, kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩkwĩruta kũhotana kuona, na ndĩrute gũtongana gũkĩara, nĩgotage gwĩka maũndũ mothe, nĩũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya, ĩkĩraga hinya ngwatanĩro-inĩ, tũrutithanie wĩra ũyũ wa wathani, tũrĩ ngombe mwega tũrĩ mũcoki, ya mwathani tũiyũrĩte nĩ wendo, wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai, kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩkwĩruta kũhotana kuona, na ndĩrute gũtongana gũkĩara, nĩgotage gwĩka maũndũ mothe, nĩũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya, menya wega atĩ we nĩwathuurwo, kanja kuume ndũrĩrĩ ciothe, Ngai agĩgwĩta uume moritũ-inĩ, agĩkwĩra we wĩ ndungata yakwa, wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai, kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩkwĩruta kũhotana kuona, na ndĩrute gũtongana gũkĩara, nĩgotage gwĩka maũndũ mothe, nĩũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya, moko make nĩamũre gũgũteithia, gũkũnyita guoko kwa ũrĩo, wĩrutage harĩ thĩĩna ciothe, nĩwe Jehova mũnene ũngĩkuga, wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai, kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩkwĩruta kũhotana kuona, na ndĩrute gũtongana gũkĩara, nĩgotage gwĩka maũndũ mothe, nĩũndũ wa Jesũ ũrĩa ũheaga hinya, tũrũme wega na twĩriranagĩrie, o mũndũ atuĩke nĩ gĩkeno kĩrĩake, torĩa Ngai nĩwe gĩkeno giitũ, nĩguo tũtũũre tũgĩĩre ũhotani, wĩra-inĩ ũyũ wa gũtungata Ngai, kũndũ guothe na maũndũ-inĩ mothe, nĩkwĩruta kũhotana kuona, na ndĩrute gũtongana gũkĩara, nĩgotage gwĩka maũndũ mothe, Thank you, Guild Parish Council. Nĩndĩ
njega tukuinirwo ni succession ya parish ya Karatina. nä ihinda rĩega rĩa mass choir nĩgetha mũndũ ũtanakĩona ũndũ wa kũina agĩe na opportunity. Kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo na asifiwe. Na twĩragwo kĩgoco nĩ irio cia kĩ? Kĩgoco nĩ irio cia Ngai, koguo kĩmũhe tũirio twega na tũkwambĩrĩria na kũhũrĩra Jesũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania. Wa mbarario, wa mbarario, we wa magegania. Wa
Rukia Bwana Yesu. Oh, taba, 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 taba de Yesu. Oh, taba, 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 taba de Yesu. Oh, taba, comero, que taba de Yesu. Oh, taba, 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 taba de Yesu. Oh,
kanitha nĩ Elder Elijah Kamau. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Elijah Gĩcerwa Kamau, na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩranĩra manĩra mũthenya wa ũmũthĩ marĩa makoniĩ makanitha maitũ na marĩa makoniĩ parish. Thĩinĩ wa kanitha wa Ragati mũthenya wa Sunday twĩna service ĩmwe ĩrĩa tũkambĩrĩria thaa 3. Koguo nĩ wega mũmenye tũgakorwo na service ĩmwe na thutha ũcio nĩ tũgakorwo na LCC. Naguo harĩ application harĩ wĩra ũrĩa wĩtagwo kazi mtaani na ũcio ndĩreciria ũrakata cross, ũratuĩka ũrĩ online na mũndũ angĩkorwo arĩ interested no afare akĩmenye nĩ atĩa kũragĩkwo. Naguo mũciĩ wa Karatina nĩ kũrĩ na pastoral kana kĩama kĩa mabata mũthenya wa wetatũ mũndũ angĩkorwo arĩ na ũndũ arenda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Wetatũ mweri 24 thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ na mahoya ma presbytery na magakorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tũkaga tũrĩ ithuothe na makambĩrĩria thaa 4 mũthenya wa Friday mweri 26. Nĩ kũrĩ na kĩgomano kĩa makanitha, mahoya ma makanitha marĩa magakorwo kũrĩa Kayava mweri 27 na nĩrĩo Saturday kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ na maharĩirio nĩ Mathera pastors. Nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Justin Mutegi, mũmemba wa gĩikaro gĩkĩ. Tũrerwo service ĩgakorwo ĩrĩ gũkũ mũthenya wa 2 mweri 23 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na thutha nĩ gũgakorwo na mathiko gwake mũciĩ kũrĩa Jambo. PSMF mũthenya wa Sunday mweri 28 Saturday mweri 27 nĩrĩo makahumbo mathaga mao na nĩ tũkambĩrĩria na seminar rũcinĩ thaa 3 nĩgetha namo mathaa ma thaa 8 igongona narĩo rĩu rĩrutwo na tũgekĩra igongona rĩu mũciĩ wa Karura. Karatina district ĩrĩa ĩtagwo Ebeneza, elder wao araiga atĩ metĩkĩre gũtigwo twarĩkia service. Naguo ũhoro wa handing over kũrĩ andũ othe nĩ ũrathiĩ na mbere na deadline nĩ mweri 28. LCC ya Karatina nĩ gacemania mweri 28 Sunday ĩno yũkĩte thutha wa Kikuyu service. Na o mũthenya ũcio wa kiumia nĩ gũgakorwo kwĩna gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani. Parish PSMF members nĩ marerwo nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Justus Mutegi, marerwo magacemania kũrĩa Jamii Hospital thaa 2 na makorwo mehumbĩte mathaga mao ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai aromwĩka wega na aromũrathima nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra wega ũguo.
Elder Elijah Kamau. Mahinda-inĩ maya nĩ ngwenda kũnyita andũ othe ũgeni arĩa mokĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ kana thĩinĩ wa service ĩno tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda kwanjĩrĩria na kũmũgeithia. Mwathani Jesũ arogocwo. Geithia tu oro ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngwenda kũria athuri arĩa maumĩte kũrĩa Karura, simameni andũ a Karura. Oke tuge na members arĩa mekuo Karura, ona inyuĩ rũgamai. Ogo nĩ ũramenya umĩte Karura congregation. Thank you very much. Rekei tũma appreciate andũ a Karura. Thank you. Andũ a Ragati, wazee wa kanisa pamoja na members wa Ragati, rũgamai. Ragati congregation ona umekuo kwa wingi mũno, tuwapigie makofi. Asante sana. The host, the elders agũkũ hamwe na host ya Karatina, rũgamai na inyuĩ. Karatina congregation na inyuĩ rũgamai. Haya, tuwapigie makofi andũ a Karatina congregation. Asante kwa sababu ya kuja. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩ tũramenya twĩna ageni angĩ moimĩte nja ya parish ĩno ya Karatina. Ogo nĩ ũramenya wĩ mũgeni nĩ ũkĩte na nĩ wĩtĩtwo nĩ ũndũ wa athuri arĩa tũgũkorwo tũkĩamũra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda gũkũria ũrũgame. All our visitors, if you know you are our visitor. Wow, nĩ aingĩ tuwapigie makofi. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kũ witness ũmwe wanyu agĩtuĩka mũthuri wa kanitha. Yes, nĩ ndagagwĩta Siloam intentionally. Ndagagwĩta Siloam intentionally nĩkĩo ndakirora ũguo tondũ elder nĩoĩ nĩ tũrarĩtie nake nĩ mariganĩirwo kana matiaheirwo marũa mahinge kanitha wao mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo rĩu matiahotire kwanĩrĩra na kwĩra members ao matigoke tondũ matiahotire kwanĩrĩra, no nĩ arakĩnjĩrĩte ũndũ ta ũcio nĩkĩo itanatinda ngĩta kanitha witũ wa Siloam. Ũguo nĩguo tũhana for now mahinda-inĩ maya. Nĩ ngwenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na tũhoere ciana. Tũrũgamei. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgatholiko, naguo wĩiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kwoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ ũndũ wa kahinda gaka kega watũhe nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ ũtũrutĩte kũndũ kũingĩ na gũtigaine na ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Ũtũgitĩire na ũtũmenyereire, nĩkĩo tũkwenda gũkwĩra nĩ wega. Na makĩria Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩa ciana kĩrĩa Mwathani ũtũrathimĩte nakĩo mahinda-inĩ maya. Nĩ kũrĩ na twana tũtũ tũnini twĩ thĩinĩ wa kanitha, ona ningĩ nĩ kũrĩ ciana ingĩ Mwathani ciĩ thĩinĩ wa irathi iria marathomithio nĩ arimũ mahinda-inĩ maya. Mwathani ona ningĩ no tũrĩ ciana ingĩ nene me thĩinĩ wa colleges na ngĩ university. Othe nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku na tũgakũria ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega na makĩria kũmagitĩra na kũmamenyerera mahinda marĩ mothe, na nĩgetha shaitani ndakanagie na rita rĩa kũmaiya. Tũro mahithĩte wĩhitho-inĩ waku Ngai, nĩ twagũthaitha kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ningĩ nĩ tũkwenda gũkũria ũrathime aciari nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmahe kĩrĩa gĩothe marenda nĩ ũndũ wa ciana iria marathimĩte nacio. Ona ningĩ arimũ ũthiĩ na mbere na kũmarathima, magĩthiĩ na mbere na kũruta ciana ici maũndũ marĩa mega ma igũrũ matu-inĩ. Kĩgĩe na rita rĩa gũkorwo wĩ hamwe na arimũ othe, nĩ twagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ningĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ kũrĩ na aciari kana nĩ kũrĩ na andũ matũraga makwĩhokaga atĩ Mwathani nĩ ũkamarathima na ciana. Nĩ tũkwenda kũmaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩ tha,
ate mwathani uringwo nĩ tha nĩyo, no ngĩe na rita rĩa kũmahingũra nda ciao, no ngĩe na rita rĩa kũmarathima na ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No ngĩgeka gĩko kĩu mwathani rĩ, no tũgakwĩra nĩ wega, kĩmaririkane nĩ twamaneana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Gĩũke no gĩe hamwe na ithuĩ, gĩũke no tũrathime thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũikarei thĩ. Twarĩkia gũikara thĩ, nĩ ngwenda kuga nĩ tũrĩ na wabici ĩrĩa tũrutaga wĩra nayo thĩinĩ wa taxation, tondũ rĩrĩa tũkugaga athuri a kanitha marũgame aya othe me haha mbere, nĩ tũrĩ na wabici ĩrĩa o mathuraga ĩkũmatongoria. Nĩ kũrĩ na outgoing office, koguo nĩ ngwenda wabici yothe outgoing yothe yũke haha nĩgetha njĩke introduction yanyu. So okay, outgoing, ona inyuĩ no outgoing tondũ no kũingĩra mũkũingĩra wĩra. Tũkoragwo tũhana ũguo. Hena ũmwe witũ ũtarĩ kuo etagwo Elder Onesimus. Elder Onesimus arathiĩ wĩra kũndũ gwĩtagwo Eldoret, koguo nĩ ahoire apology ya kwaga gũkorwo hamwe na ithuĩ. Ũyũ watwanĩrĩra maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Elder Elijah Kamau. Nĩwe ũcio umĩte kũrĩa Ragati, nĩwe pairing wakwa, nĩwe tũthiaga nake kũrĩa Presbytery, na nĩ thengio mũno Elder. Haha twĩna session clerk, outgoing session clerk, akĩrĩ haha etagwo Elder Esther wa Ng'ombe kana Mũringo wa Ng'ombe, nake akĩrĩ haha nĩ wa kuma gũkũ Karatina, geithanio ro ũguo. Nake hau mũico twĩna mũndũ wĩtagwo finance chair marutaga wĩra na treasurer, nake umĩte kũrĩa Karura etagwo Elder Irũngũ wa Gĩthua. Asante sana, ikarai thĩ. Eke njuge tigwo we nawe ũtigwo Elder ikarathi. Hena incoming office arĩa marathurirwo, arĩa rĩu megũtũjoin, tondũ andũ erĩ nĩ maranĩkirie mĩaka na makĩrĩkia mĩaka itũ ya BBA nĩ tũgĩthuragĩrwo andũ angĩ. Rĩu session clerk egũkorwo Elder Lea Gĩtonga kana mũgũre wa Gĩtonga haha, nĩwe gũkorwo session clerk. Haha naho nĩ tũgũkorwo twĩna treasurer, tondũ nake Onesimus nĩ ararĩkirie mĩaka, nake etagwo Elder Kĩrĩra Thiba, nĩwe gũkorwo arĩ treasurer thĩinĩ wa parish ĩno. Aya angĩ matirĩkĩtie mĩaka no tũgũkorwo twĩ nao na nĩ tũgũkorwo tũgĩtungata nao. Asanteni, no tũikare thĩ tuwapigie makofi. Thank you. Rĩu ndĩrenda hena thermogun, ndĩrenda tũmĩamũre thermogun. Handũ ha gũtindaga ũgĩkwo karĩa ka gun nĩ mũndũ ũrĩigagĩrĩra ũguo koguo. Nona no twathi na mbere, njarĩriai ithe to twathi na mbere. No twathi na mbere, rĩu ũrĩigagĩrĩra guoko ũguo, ũkeonera temperature yaku o ũguo, rĩu gũtarĩ na maũndũ mangĩ maingĩ. Tũrũgamei tũgĩe na rita rĩa kwamũra thermogun ĩno. Rekei tũhoe. Tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku, na makĩria ma mothe tũkoiga nĩ wagĩrĩire tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nene thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Karatina, na kanitha ona through health committee nĩ maronirie arĩ wega tũgĩe na thermogun ĩno. Na rĩu Mwathani nĩ tũgũkena tondũ nĩ ũraheanire mbeca, nĩ ĩragĩa na rita rĩa kũgũrwo na ĩroka thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha andũ magĩage na rita rĩa gũthimwo temperature, na nĩgetha thĩna wothe ũngĩgĩa na rita rĩa kuoneka Mwathani, mũndũ ũcio agĩe na rita rĩa kũrigitwo. Rĩu nĩ tũkwenda kũmĩamũra, nĩ tũkwenda kũmĩneana moko-inĩ maku, nĩgetha ũmĩtherie, nĩgetha ũmĩamũre nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe Mwathani yanagerera, ona nĩ ũndũ wa moko maingĩ marĩa manamĩhutia, na ningĩ tũgĩe na rita rĩa kuga kuma na ũmũthĩ gũthiĩ na mbere atĩ thermogun ĩno nĩ yakũhũthĩkaga thĩinĩ wa nyũmba yaku, yogoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũkũria ũmĩrathime na ũtũranie hamwe nayo, na nĩgetha gũtikanagĩe na mwĩkinaĩ kana mũndũ geciria meciria matarĩ mega ma kũmĩiya kana kũmĩũnũha na njĩra ĩngĩ ĩtigaine. Mwathani gĩũke ũkoragwo wĩ hamwe nayo, ona arĩa angĩ othe marĩmĩhũthagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ ndamũra thermogun ĩno nĩgetha tũrĩhũthĩkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na ndeka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru tuge amen. Asante sana.
no tuthiĩte o wega, ihinda nĩ rĩakinya, na nĩ ngwenda kũria twehererio maiki ĩno, twehererio tithe box icio, twehererio ciothe, ona maiki icio ciehere hau ũguo, tondũ rĩu nĩ tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩtũrehete gũkũ makĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩa kwamũra athuri a kanitha. Na no wega nĩ ngĩoria kana no tũkorwo twĩna athuri a kanitha matũgeneire kuma parish ingĩ, wazee wa kanisa from other parishes. Twĩna athuri a kanitha tacio hihi? Any church elder from another parish? Asante sana, gatũtirĩ. Twĩna cibũ gũkũ, no mageithanie, rũgamai cibũ aitũ. Tũrĩ arathime mũno, twĩna cibũ erĩ gũkũ. God bless you nĩ ũndũ wa gũka. Asanteni sana. Thank you. Nĩ ndona nĩ tweharĩria wega. Hena rwĩmbo tũikarĩte thĩ ndĩrenda tũine, na tũkĩinaga hena athuri arĩa ngũhete wĩra a kanitha. Nĩ mũgũthiĩ o kahora tũkĩinaga rwĩmbo rũu, magĩe na rita rĩa kũndehera ndungata ici haha mbere. Nĩndenda tũhũrĩre athuri arĩa matũrehera andũ aya rũhĩ. Let us appreciate our elders. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũrehera andũ aya haha mbere nĩgetha twanjĩrĩrie igongona rĩrĩa rĩkĩrĩ mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ mũraigua atĩa ngoro? Mũraigua atĩa? Ona maroiga matiũĩ ũrĩa maraigua, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũnene. Niĩ ngwenda kwanjĩrĩria na kũmwĩra congratulations nĩ ũndũ wa Ngai we mwene, nĩ ũndũ wa kũmũthura, nĩ ũndũ wa kũmuona, nĩ ũndũ wa kuona atĩ no mũtungate thĩinĩ wa nyũmba yake. Kanitha, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, mũheani wa iheo ciothe njega, kuona atĩ nĩ waheire kanitha waku atongoria, atungatĩri a kũheanaga ũhoro waku na thakramenti ciaku, gwata athuri arĩa mangĩteithania nao wĩra-inĩ wa kũrĩithagia andũ o rũru rũrũ rwaku. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku na ũtũtongorie na roho waku, nĩguo ũrĩa tũgwĩka rĩu
uthamaki waku urume wega na andu aku maingihirwo ni uthingu na wendani waku nigetha ritwa riaku ritheru rigocagwo mahinda mothe na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Endwa akwa, mutungatiri na thuri a taxation ino ya Karatina ni monire ari wega kuongerera athuri angi agutaithania mawira ma kanitha ona thiini wa kiama kiao. Nayo presbytery ya Kirimara West yarikia gwitikira uhoro ucio gugithurwo andu aya: Ezekiel Macharia Gicohi, Alice Nyambura Mathenge, Catherine Jerry Wambugu, Mary Wangeci Mureithi. Na riri uhoro ucio ni uhunjiirio micii yothe ya parish ino ya Karatina, kumenyeke kana kwina kigiria gikonie meikarire ya andu aya kana witikio wao kiria kingigiria mamuro matuike athuri a kanitha. Na tondu gutire kigiria kionanirio kiama gia gitua ndimamure mbere yanyu inyuothe marikia gucokia ciuria iria ndwene kanitha matuike athuri a kanitha na ndimaingirie thiini wa taxation ino ya Karatina. No riri ni twambe tuigue uhoro wa uthuri wa kanitha wandikirwo o tene ni athuri aria mari maithe ma kanitha wa Presbyterian atiri. Ta uria kanitha wa Yahudi wari na athuri a kirindi aria mareithagia thiini waguo me ngwataniro na thinjiri Ngai ona Alawi, uguo noguo Kristo uria waheanire wathani thiini wa kanitha atuire andu amwe a kureithagia ruri rwake mari hamwe na atungatiri a uhoro wake, akimahe hinya gwikaga uguo marikia gwitwo nio magireirwo kurutithanagia wira na kanitha ucio wa kureithagia me hamwe na mutungatiri, na watongoria acio nio metagwo athuri a kanitha. Namo mawira ma muthuri wa kanitha ni ta maya: ni monanagia meikarire miega na kio kiria kingikenia Ngai na makamenyagirira gukoragwo mahoya-ini ma kiumia. Ni mateithanagia na mutungatiri wira-ini wothe wa parish, makimuteithagia kureithia na gucerera ruru rwa kanitha na kugwatanagira hamwe na taxation yao. Ni mateithagia mutungatiri kuheana irio cia mwathani. Ni matuaga macira ma kanitha hamwe na mutungatiri. Ni marumagirira taxation ya kwao o hindi iria mangithurwo nio guthiaga ciama iria nene cia presbytery ona cia general assembly. Ninge maundu-ini mothe ona mothe no ne acaragie uria mangitwaranaga na andu na mbere uhoro-ini wa Ngai aria marithiaga na ninge ni magucagiriria andu angi metikie Jesu Kristo na mamutue mwathani wao. Endwa akwa, tucemanitie guku umuthi ritwa-ini ria mwathani Jesu Kristo uria wi muthamaki na mutwe wa kanitha na uria uhaicite iguru na akahe andu iheo niguo mwiri wa Kristo ugacire. Tugacemania niguo twamure andu aya matuike athuri a kanitha. Kanitha uyu wa Presbyterian wa East Africa ukiruta wira uyu wa kumwamura ni kumukumbura ati ni gicunji kimwe gia kanitha uria mutheru wa gikundi giothe. Na kanitha uyu wa Presbyterian ri uthathayagia Ngai o uri umwe ithe witu murio na roho mutheru. Kanitha uyu wa Presbyterian no gitikia uhoro uria mwega wa Ngai uria onanirio tugi wake na wendani wake naguo ati mwathani Jesu Kristo atuikire mundu agikua na akiriuka nigetha atuhonokie.
kanitha uyu ugetikira ati nowe wako watha ariwe wiki mutwe waguo. Ningi ukehoka kiraniro kiria twiriirwo kia Roho Mutheru ona gutongorio niwe. Ukahunjagia uhoro wa kuohera mehia na gwitikirwo ni Ngai ni undu wa kwihoka Jesu Kristo na kwihoka na kiheo kia muoyo uria utagathira. Na kanitha uyu ukerutaniria gutindikiriria uthamaki wa Ngai wiyure thi yothe. Kanitha uyu ni witikitio uhoro wa Ngai uria mwandike mandiko-ini na kirikaniro kiria gia tene ona kiria kieru wa ati niguo watho wa gituri wa kuonaniria uria andu magirirwo ni gwitikia ona gutura, no getikia morutani magitina maria monanitie wihoko uria mugathoriko maria marutitwo mandiko-ini maria metagwo witikio watumwo na witikio wa Nikea. Kuringana na umburi ucio riu ni mwagirirwo gucokia ciuria ici mwe mbere ya Ngai na mbere ya kanitha uyu wi haha. Kiuria giki kirathie weri. It is an individual thing. It is all about you as an individual. Weri ni witikitie ati Mwathani Jesu Kristo nowe muhonokia waku na nowe mutwe uria wi iguru ria maundu mothe ma kanitha ari guo mwiri wake. Weri uhoro wa Ngai uria wandikitwo marua-ini metagwo kirikaniro kiria gia tene na kirikaniro kiria kieru ni witikitie ukoiga niguo uhoro kana niguo uria watho uria utangikararika uria utumenyithagia maundu maria tubataragio ni gwitikia no uria tubataragio ni guikara. Weri kanitha uyu ni witikirite muhoere na mwathanire waguo ukona ati maundu-ini macio ni magiriire kana ni magaranire no horo wa Ngai na ni ukuga nama ati ni uri athikaga ni ciama ciaguo na ni uri rumagirira o maundu maria mangituma uturie kana kanitha uyu uture na wiguano. Weri ni ukwenda gutuika muthuri wa kanitha uyu thiini wa parish ino na ni ukuga nama ati ni uri rutaga wira ucio na kio na urutage ukihokekeka na utegwitigira. Weri ni ugatuika wa kuonagiriria andu aria angi cieko iria njega na wathage mucii waku na andu aku wega na ugeragie na njira ciothe gutuma kanitha wa Mwathani Jesu Kristo no thamaki wake uthiage na mbere. Kiuria kingi, weri ni wetikira mohoro macio na ni waiga ni uri mekaga wihokete uteithio wa Ngai ukimenyaga wega ni ukorio mo riria Mwathani Jesu agoka hamwe na andu aria atheru ake othe na ukiendaga ugetikirwo niwe hindi iyo akoneka ringi na unene wake. Asante sana. Riu tondu ni mwagia na rita ria gwitikira maundu macio mothe ni ngwenda kumuria muturie maru na tondu ni ndirenda athuri a kanitha othe moke haha. Coka itu haria thutha, cokai ukaelda tucokie pillows ici haria thutha hanini. Hena rwimbo tukuina 173 athuri a kanitha othe mamathiururukirie, athuri a kanitha mumathiururukirie twikiriro rwimbo ruu ruria rweru na 173 rukoro 141. Turiai maru haha na ni ndenda muturie inyuothe nginya na spouses yanyu tondu wira uyu otoria turaragia muthenya wa ira Ngai amwitite inyuothe mwititwo muri hamwe ni mugukorwo mugitungata muri hamwe. Tukoina tuhoreire rwimbo ruu nginya ruthire.
Roho mutheru thikĩrĩria ũkaoha twagũthaitha ma ũtũikũrũkĩre na hinya waku Roho mutheru tũiyũre ngoro na ũke ta ũtheri wa gũtwonia ũrimũ witũ ona wehia na nĩguo tũhote gũthiĩ wega ũtwonie njĩra ta twe na ũke ta mwaki nĩguo ũcine ũru ũrĩa ũtũthahĩtie tũtungatagĩre mũkũri witũ ngoro citũ ihoro na ũke ta mbura ya kũmeria ciĩko nyingĩ cia gũgũkenia tũhane mũgũnda mũnoru mũno ũtangĩaga umairio na ũke ningĩ ta rũhuho ta ũrĩa wokire ningĩ ũkere kĩrĩndĩ gĩkaigue mĩciĩ yao makũiyũkie ngoro-inĩ Roho mutheru thikĩrĩria ũka thĩ yothe twagũthaitha ma ũtũikũrũkĩre na ũtugi waku Roho mutheru no gĩũke nĩ ndĩrenda kũũria ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũikarĩte oro ũguo gĩa na rita rĩa kuoya ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai gĩa na rita rĩa kũririkana ndungata ici wĩra ũrĩa metĩirwo nĩ Ngai ti wĩra mũhũthũ gĩa na rita rĩa kwĩra Ngai o kaũndũ gakonainie na ndungata ici gĩa na rita rĩa kwĩra Ngai amaririkane thĩinĩ wa gwĩtwo kwao ĩra Ngai twatwarane hamwe nao thĩinĩ wa rũgendo rũrũ ruothe manjĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ rũgendo megũthiĩ na Ngai nginya rĩrĩa mũndũ akoima thĩ ĩno Mwathani mwĩre tu amaririkane ĩra tu Mwathani amaririkane ĩra Mwathani twatwarane hamwe nao ĩra Mwathani tũdakanamatiganĩrie ĩra tu Mwathani atũrĩa manyitĩte na guoko gwake ona rĩrĩa kũngĩkaritũha Ngai agoka atuĩke ũtheri wao ĩra tu Ngai aririkane ndungata ici in a special way
ona we ukire thiini wa igongona riri, ukire ni undu wa ihoya riu, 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 nigetha Ngai aturekirite ndungata ici hinya na aturia matongoretie. Rekei tuhoe. Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we niwe wathurire kanitha waku na makĩria ũkĩũheherera roho waku mũtheru. Niwe wĩtaga andũ a kũhunjagĩria ũhoro waku na kũheanaga thakramenti ciaku, ona andũ a gũtongoragia rũũru rwaku Mwathani. Tondũ ũcio Mwathani, nĩ tũkũrehe mbere yaku andũ aya, tũkwenda kũmaamũra mahinda-inĩ maya. Mũndũ ũgwĩtwo Alice, mũndũ ũgwĩtwo Macharia, ona mũndũ ũgwĩtwo Catherine, ona mũndũ ũgwĩtwo Mary. Nĩ tũgũkũhoya atĩ ũmekĩre roho waku mũtheru nĩguo mahotithagie wĩra-inĩ ũrĩa mwega meti. Wĩtĩkĩre atĩ mĩthiĩre yao na mĩikarĩre yao ĩtuĩke o ĩrĩa yagĩrĩire ũtongoria-inĩ wa kanitha. Tũma maikarage marĩ atheru ngoro-inĩ na magĩage na kĩo gĩa gũtambia ũthamaki waku. Ũtũme matũũre marĩ ehokeku nginya ithirĩro, nigetha hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene agakorwo onwo nokĩte akamahe tanji ĩrĩa nene ya ũthamaki. Wĩtĩkĩre maũndũ macio mothe Mwathani, tũgĩkũhoya nigetha ũririkane ona athuri ao na atumia ao arĩa mokĩte na magaturia maru mbere ya kĩgongona gĩkĩ, atĩ Mwathani ũtũranie hamwe nao makĩmasupport thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ona ciana ciao Mwathani nĩ tũgũcineana moko-inĩ maku, na nigetha Mwathani ũtũranie hamwe nao magĩteithia cieri yao thĩinĩ wa gwĩtwo kwao. Mwathani tũria roho waku mũtheru igũrũ rĩao. Mwathani ndũkanamatiganĩrie mahinda marĩ mothe. Rĩrĩa rĩothe marĩkũhoyaga ũũgĩ ũkamaheaga, rĩrĩa rĩothe marĩkũhoyaga ũmenyo ũkamaheaga. Mwathani tũrania hamwe nao mahinda-inĩ maya na marĩa mangĩ megũka nginya rĩrĩa mũndũ akoima mũhuro wa riũa. Mwathani mateithie kũrĩithagia tũgondu twaku, mateithagia kũrĩithia nginya ng'ondu ciaku. Mwathani maheage ũũgĩ, Mwathani ũmekagĩre hinya, Mwathani ũtũre ũmatongoragia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twamatiga moko-inĩ maku marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ ũhoti, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen, amen. Athuri a kanitha tũikare thĩ, tũikare thĩ, rũgamai. Ũnyite na guoko jikarage nawe, tekueire mute wako kwa bero, jikarage nawe.
mage hakuhĩ we mwathani wakwa ndigetigĩra bara ũrĩ hamwe naniĩ kana kũhĩtia njĩra we wandongoria mwathani gĩa hakuhĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũhĩtithia onacio thũ nĩ nyingĩ itũrigicĩirie mwathani wakwa ngucia ũnyokie harĩwe reke thikagĩrĩrie rĩrĩa ũkwaria naniĩ tondũ thĩ ĩna ngũĩ nĩ wega ũndarage na nyonagĩrĩrie mũhonokia wakwaria no thikĩrĩrie. Asante sana. Rekei tumahũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩkĩtie gũkinya. Rĩu nĩ ndĩrenda o ũguo mwambĩte kũrora na gũkũ o mũndũ arĩ thutha wa mũndũ wake. Rĩu ndĩrenda mũrore mwena ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ ndĩrenda mũthome formula ĩrĩa mwacaina. Na tũgũthoma twĩ hamwe nĩ ũndũ wa time, tũtikũheo mũndũ atĩ athome kivyake. Ĩno nĩ ya Mĩrĩ wa eke mũndũ arũgamĩrĩre thutha mwendwa wake o ũrĩa tũgũikarĩte. Ĩno nayo ya Alice. Ĩno nayo nĩ ya mũndũ gwĩtwo Catherine. Tũgũthoma twĩ hamwe. Macharia. Haya, nĩ tũgũthikĩrĩria kanitha eke tũthikĩrĩrie biũ. 1 2 start thoma. Asante sana. Rekei tumahũrĩre rũhĩ. Nĩ matũthomera maũndũ marĩa metĩkĩtie na maũndũ marĩa marĩ marũmagĩrĩra, maũndũ marĩa marĩ matongoragia thĩinĩ wa ũtungata ũyũ na thĩinĩ wa wĩra ũyũ mũnene wa ũthuri wa kanitha. Nĩ tũkwenda kũmanengera ũingĩ haha the tools of work. Nĩ tũkwenda kũmanengera no twanjĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Mary. Tũraneana kandi, mũthuri wa kanitha wothe nĩ akoragwo ena kandi ya mũthuri wa kanitha ya kuonania you are a church elder ĩna mbica yaku, nĩyo tũkwamba kũmũnengera haha ũguo. Thank you very much. Mũthuri wa kanitha nĩ aheagwo ibuku rĩrĩ tũrĩtaga ibuku rĩa mahoya. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩa ngoragwo ngĩhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩna gĩathĩ, ndĩna mathiko, rĩrĩa rĩothe ndĩna ũhiki. Hena mahoya maya mothe nĩ mahoya na mũtabaranĩria wa kanitha ibuku rĩa mahoya elder nĩ anengeragwo nĩrĩo rĩu. Ĩno nĩyo constitution ya kanitha witũ wa PCA, practice and the procedure. Ĩno nĩyo ĩtongoragia kanitha ũyũ, koguo nayo nĩ tũnengeraga elder, nĩwe ĩrĩ mũtongoragia thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Koguo icio ciothe nĩ ciaku, tũmũhũrĩre irũhĩ.
kwenda kuria coka itwo hau Alice oguo noguo tukwenda Alice ibuku rĩa mahoya na PP practice and procedure nĩcio icio ruta wĩra wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Catherine ũkaĩ ona we no tũgũkũhe kandi yaku watuĩka mũthuri wa kanitha. Twĩna ibuku rĩa mahoya na practice and procedure amũkĩra thiĩ ũkarute wĩra wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo wĩna kandi yaku wĩna ibuku rĩa mahoya na wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo practice and procedure, fanya kazi ya Bwana. Rorai rĩu na gũkũ. Asanti sana. Rĩu tũrenda tũthi tũrĩkĩrĩirie. No mũnengerai endwa wanyu acio me hau thutha tondũ wĩra ũyũ mũrĩrutaga hamwe. Good, mũrĩrutaga hamwe. Wĩra ũcio nĩ wanyu inyuerĩ. District ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtungata ndũgũtungata wĩ wiki, ũratungata na mũthuri waku na ũratungata na mũtumia waku. Rĩu ndenda mũturie maru haha, inyuĩ mũtigatinde mũgĩturia. Kanitha tũrũgamei. Rĩu nĩ ndoimbũra rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesu Kristo ũrĩa wĩ mũthamaki na mũtwe wa kanitha atĩ inyuĩ nĩ mwamũrwo mũtuĩke athuri a kanitha. Ningĩ nĩ ndamũtonyia wĩra-inĩ ũcio mwĩtĩtwo mũrutage thĩinĩ wa parish ĩno ya Karatina, na nĩ ndahoya Ngai amũteithagie na wega wake mũkĩruta mawĩra marĩa mothe mwĩtĩirwo nĩwe. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya na kĩrotwarana na inyuĩ mũgĩthiĩ kũruta wĩra wa Ngai kũrĩa guothe Mwathani arĩmũtũmaga. Nĩ mũrĩkoragwo mwĩ tayarĩ kũmũthiĩra, na ũguo wega wa Ngai na kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũrania hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen, amen, amen. Simameni. Kanitha tũrũgamĩtie oro ũguo. Rĩu nĩ ngwenda kwanĩrĩra na nĩ ngwenda kuga kumania na ndagĩka ĩno na sekondi o ĩno rĩtwa rĩa aya ana nĩ rĩacenjia. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩtwa rĩao nĩ rĩacenjia, naho harĩa mbere kumania na ũmũthĩ arĩtagwo Elder Alice. Tumpigie makofi. Harĩa mbere kumania na ũmũthĩ na ndagĩka ĩno arĩtagwo Elder Ezekiel. Kumania na ndagĩka ĩno mũndũ gwĩtwo Catherine ndarĩtagwo Catherine, arĩtagwo Elder Catherine. Kumania na ndagĩka ĩno mũndũ gwĩtwo Mary ndarĩtagwo Mary, arĩtagwo Elder Mary. Tupigie Bwana makofi. Wow, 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 wow. Thank you very much. Your title has changed. Your title has changed. From today onward, you are an elder. Na ndũkanaigue hinya ũthiĩte handũ kuga njĩtagwo elder so and so. Ndũkanaigue hinya. You can start with that title. I am elder so and so. Praise the name of the Lord. Congratulations, congratulations. Ikarai the kanitha. Makĩrĩkia gũikara tũrenda kũrĩkia pati ĩngĩ ya mũico. Pati ĩngĩ ya mũico nĩyo tũrenda kũrĩkĩrĩria nayo haha. Nĩ ndĩrenda kũria na kaũndũ ndĩreciria we ũguo ngĩkaga atĩ we kahora ũguo. Nĩ ndĩrenda andũ a district ya Tumaini district matongoretio nĩ elder ũrĩa ũrathiĩ kũritaya very soon tarĩki 9 January nĩ egũkorwo akĩritaya. Rĩu andũ a Tumaini mwĩkuo. Andũ a Tumaini matirĩ gũkũ. Andũ a Tumaini marĩ kuo. Tekai atĩrĩrĩ inyuothe rĩtabai mũthi harĩa.
Tabai tumuthi haria ndimuoni uria ndirenda. Haya. Andu atumaini ndirenda muthi haria andu atumaini hari uguo hau uguo. Rĩu andũ atumaini nĩ ndĩrenda nĩ mũkũreherwo tondũ mũndũ gwĩtwo elder rĩu nĩ elder Alice arĩtungataga thĩinĩ wa district ya Tumaini me hamwe na elder no elder nĩwe wĩ in charge thaa ici nginya rĩrĩa akaritaya no arĩkoragwo agĩka mentorship arĩkoragwo agĩthomithania wĩra marĩrutaga hamwe nginya harĩa elder kũritaira harĩa January-inĩ. Koguo elder nĩ ũkũhana tarĩ we wa mumagaria ũmũtwarĩre andũ atumaini tondũ no kwe gũtũra atungataga nĩ kwe gũtũra arutaga wĩra na nĩ ngũkĩenda aheo rwĩmbo. Haha nĩ tũrenda rwĩmbo magĩthiĩ ũguo o nĩ ũkũrũina gĩthiũ manyitĩte guoko hau gatagatĩ. Haya andũ a keyboard nĩ tũrenda rwĩmbo andũ maine andũ makene na inyuĩ mwa receive mũkorwo mwĩna rwĩmbo mwĩna ruo mũramwamũkĩra na rwĩmbo. Haya 1 2 start. Nĩ ndacokia ngatho nĩkũgũrĩria sana ndukiuge o karibu mwire elder karibu. Elder Alice karibu sana Tumaini district. Thank you elder na mundu wakwa bai mucoke haria riu inyuĩ Tumaini ikarai thi riu nĩ turenda andũ a Bethlehem sindio andũ a Bethlehem na elder wa Bethlehem nao andũ a district andũ a Emmanuel nao makorwo me mwena ũrĩa ũngĩ andũ a Bethlehem makorwo me haha waringa rwĩmbo rũrĩa mũkwendaga nĩ ngũmenyaga harĩa rũgũkagĩra rũrĩa mũkwendete kũgoca rĩu Emmanuel ĩrathiĩ harĩa aha na rwĩmbo rũu mũkũina mũgĩthiaga koguo mũtikũrũinĩra hau mũkũrũina mũgĩmũtwaraga rĩu kumania na ũmũthĩ
muturanitie nake mutungataga nake kuma ne umuthi ne murutite wira munene muno wa kumurera riu murenda turenda mumutware mwena uria. Haya, 1 2 start. Wenda arataigedagehana nyanakire wakwa ne monene Ngai wakwa ne monene bete arataigedagehana nyanakire ataitago korabi wenda sapaga na bia ingadole makera nidero nego bakwaga ataitago korabi wenda sapaga na bia ingadole makera nidero nego bakwaga. Reu ando a Emmanuel reu amokerai asanti ando a Emmanuel rwimbo tera ciaku cia uthiku na wihoke kuoike ujika Ando de agiona ke derire ya gogotokia anane nawe ekai baita mode ugone joe weigoa kwa moromu noenie joe no taigogo naideru nanoeni jetereire gatorome. Glory. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua fursa hii kumkaribisha ndugu yangu Elda Ezekiel katika district, katika kongamano la Emmanuel. Tumekuwa na Ezekiel katika kongamano hili na tumeshiriki pamoja katika huduma hii ya Yesu, na nina amani ya kwamba ataifanya kazi iliyo nzuri. Welcome, welcome. Asante sana Elda, shoka haria na mundu waku acio angi maikare ithi mahurire iruhi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Shoka ihau riu twathie kuria gugwitwo Itiki district. Aha, wakanake anga huroka tu hau ekerere tuhuthire chair uka uka tu chair. Haya, andu a Itiki nĩ kũrĩ na andu a Itiki a Karura. Ukai mwena ũrĩa andu a Itiki haria haha ndĩrenda Elda tu. Andu a Itiki district. Haya. Thank you. Elda Karura, tathii haria ona inyue. Elda, nigetha tondu na inyue no muramwamukira nigetha thi mwena uria ungi. Haya, riu ni turenda ukwenda uriku no tukuinithia Elda. Haya, arenda unyite guoko mwarimu, unyite na guoko.
rwimbo unyita na guoko twanjiririe unyite na guoko jikarage nawe ndekuire muti wakwa mbero jikarage nawe mathina nyimone nigetha udeithie kuhotana. Asante andũ aitiki rwĩmbo rwanyu ihenya ihenya. Nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, tito ũgũtũũragia tu, gathatha igũrũ, tito ũgũtũũragia tu, gathaitha Ngai. Asante. Haya, nĩngwenda kũria thengio nĩ mũkarĩkĩria district mwatigĩra rwĩmbo rũu nĩ mwarĩkia kũrĩa district-inĩ. Elder ndokiuga karibu kũrĩ elder mwenzangu. Elder Catherine, karibu sana. Nitwakena nukutu join na may God bless you. Karibu sana. Thank you very much. Asante sana. Ikarai thĩ andũ aitiki. Elder acoke haha hamwe na mwendwa wake. Rĩu tũrenda kũrĩkĩrĩria na Kinyoho district. Andũ a Kinyoho mwĩ gũkũ, andũ a Kinyoho mũgũthiĩ harĩa. Andũ a Gathũgũ na ũmoke mwena ũyũ. Gathũgũ andũ a Gathũgũ moke mwena ũyũ, mwena ũrĩa ũngĩ. Gathũgũ na Kinyoho. Haya, mũkwenda kũina rũrĩkũ? Nĩ ũhoro mwega. Nĩ anyitĩtwo gatagatĩ. Elder hau good. Ngucanagia Elder. 1 2 start. Now I can know. Na inyuĩ rwĩmbo. Ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Asante sana Elder Geshero. Tell her karibu. Thank you. No wega muno twacokire Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni tondu wa kuheo elder mweru thiini wa district ino itu ya Kinyoho. Mware withe itu wa muriithi ni gutukui na ni tukui muno na ni tukuruta wira. Ngai akurathime na gwike wega. And you are most welcome. Karibu sana. Karibu. Haya, members ikarai thĩ. Asante sana. Asante. Thank you. Asante. Rĩu nĩngwenda mũcokio haha. Muma. Nĩngwenda mũcokio harĩa muma.
Riu andå aya nine ndäkätie wä ra wakwa na officially these are church elders thä-inä wa Presbyterian Church of East Africa. Gå tirä igongona rä ngä matigä na igongona rä rä megå tå ra marä athuri a kanitha nginya rä rä a må ndå agakua. Må ndå egå tå re må thuri wa kanitha nginya rä rä a gä kuo gä kamå tigithå na wä ra å cio. Koguo you are a lifetime. It is not for 2 years, it's not for 5 years. Ona wakinya 65 years, ukagĩa na gũthiĩ to another name, to a elder, but you are still elder. Koguo hatirĩ hĩndĩ ũgatĩra kana gũkorwo wĩ mũthuri wa kanitha until the end. Rĩu ndenda rĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ana hau rĩ, ndĩmwĩtĩkĩrie tu ndĩnyihĩtie mũno, mũcoke harĩa itĩ-inĩ. Mahũrĩre irũhĩ. Arĩa nao ngũhete wĩra wa kũmaruta harĩa itĩ-inĩ marehwo haha, ndenda kũmahe rũtha kana wĩra wa kũmaruta haha na kũmonia harĩa megũikara. Chokagia mahoya, niwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo na ngoci, we mũthamaki, bũrũri wa Juda, komanda wa mbara, we mũthamaki, bũrũri wa Juda, komanda wa mbara. Asante. Nigetha tũrĩkie wega ĩyo, nĩngwenda tũkũ-recognize aciari a andũ aya na ciana ciao. Ogo nĩ ũramenya wĩ mũciari wa andũ aya ũkatu haha mbere. Onogo ndũkwaria, we will just appreciate you. Ogo nĩ ũramenya wĩ mũciari wa andũ aya ũkatu tafadhali. Mũciari wothe wa andũ aya. Mwana waku ogo nĩ ũramenye haha nĩ atuĩka mũthuri wa kanitha ũka haha mbere. Ogo nĩ ũramenya mwana waku nĩ atuĩka mũthuri wa kanitha ũka haha mbere. Na ciana cianyu, ciana cia aya matuĩka athuri a kanitha na ũmoke haha. No tũheo mic. Tũtikwaria, tũkwenda tu kũ-recognize o kuga we wĩ haya nĩ magĩa na rita rĩa gũka. Aciari twanjĩrĩrie. Aciari a mũndũ gwĩtwo Alice meho. Nĩ waci ũkai mbere hanini, ũkaituo mbere hanini na ciana cia Alice, na ciana cia Alice rorai na kũrĩa, geithiai kanitha ũguo, geithiai kanitha. Ũguo, asante sana. Thank you. Aciari nĩ ũndũ wa gũka, tũtikwaria tu nĩ ũndũ wa mahinda, tondũ andũ aya no manjĩrĩte nĩ mekwenda marĩkĩrie igongona by thaa mũgwanja. Ikarai thĩ aciari a Alice. Aciari a Hezekiel meho. Ciana cia
Ezekiel ama Hezekiel. Arorai mwena uria geithiai andu guo. Asante sana. Wow, thank you. Ikarai thi. We appreciate you na wira munene uria murutite gukorwo no tuone nginya muthuri wa kanitha aciari Catherine. Aciari Catherine ukai mbere. Aciari Catherine na ciana. Aciari Catherine na ciana. Sawa. Giai na rita ria kugeithania uguo. Geithania uguo ciana Catherine. Thank you ni undu wa guka. Ikarai thi. Asante sana. Turarikiriria na mundu gwitwo Mary, Elder Mary. Aciari a Mary oyai moko na iguru murore andu. Thank you. Ni undu wa guka. Asante sana. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ikarai thi. Asante sana. Turaingira thiini wa mathoma. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria mbere riumite ibuku ria Ndari 27 verse 12 to 23. Na rĩo rĩa kerĩ tũgũthomerwo Johana 10:11 to 18. Na thomi nĩ mewe. Nwega. Rĩtwa rĩakwa nĩ John Mũraga wa Njohi na Jesu nĩ mwathani na mwonokia wa ngoro yakwa. Nĩndĩmũkeneire. Congratulations to the new ordained elders na karibuni sana tuhudumu pamoja. Tũgũthoma ithoma rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari Numbers 27 kumia mũhari wa 23 nginya akumia mũhari wa 12 nginya mũhari wa 23. Namba cia gũtara nĩ 202 202 arĩa mena mbuku ĩrĩa ya Gĩkũyũ. Numbers 27 verse 12 to 23. Nĩngũthoma Numbers 27 verse 12 to 23. Ndari 27 mũhari wa 12 nginya 23. Namba cia gũtara nĩ 202. Tũthome. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, ũkĩra wambata kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Abarimu wone bũrũri ũrĩa hete ciana cia Isiraeli. Na wawona rĩ, thutha wa ũguo ũcoke ũturanĩrwo na andũ anyu arĩa manakua, o ta ũrĩa Harũni mũrũ wa nyũkwa nake aturanĩirwo nao. Nĩgũkorwo nĩ mwanemeire werũ-inĩ wa Zini, mũkĩrega kũigua ũhoro wakwa. Kĩrĩndĩ kĩagĩa na ngarari, mũkĩaga kũndeithia muonanie harĩ kĩrĩndĩ kĩu atĩ ndĩ mũtheru kĩ maaĩ-inĩ macio. Namo maaĩ macio nĩ ma Meriba o kũu Kadesh werũ-inĩ ũcio wa Zini. Nake Musa akĩarĩria Jehova akiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa Ngai wa maroho ma andũ othe nĩagĩthure mũndũ amũtue mũrori wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, athiage agĩtongoretie gĩkiumagara na gĩkĩinũka, ona agĩtongoragie gĩgĩthiĩ na gĩgĩcoka, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩtigatuĩke ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Nake Jehova agĩkĩra Musa atĩrĩ, weoere Joshua wa Nuni, mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa Ngai, na ũmũigĩrĩre moko mũtwe, ũmũige mbere ya Eleazaru mũthĩnjĩri Ngai, ona mbere ya kĩrĩndĩ gĩothe, ũmũtue mũrori wakĩo. Andũ othe marĩ ho makĩonaga. Ningĩ ũmũhe ũnene ũmwe waku, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli kĩmwathĩkagĩre. Nake arũgame mbere ya Eleazaru mũthĩnjĩri Ngai, nĩguo amũragĩrie maũndũ na ũndũ wa ciira ũrĩa ũgatuĩrwo mbere ya Jehova nĩ Urimu. Na rĩrĩ,
Joshua we mwene na ciana cia Israeli ri hamwe na ciana cia Israeli ire hamwe nake o kirindi kiu giothe gikoimagaraga na undu wa uge wa Eleziaru na kiinukage na undu wa uge wake oro uguo. Nake Musa agika ota uguo Jehova amwathire eke. Agikioya Joshua akimuiga mbere ya Eleazaru muthinjiri Ngai o mbere ya kirindi kiu giothe agikimuigirira moko mutwe akimutua murori wakio o ta uria Jehova erire Musa. Injiri iendelee. Praise the Lord. Mwathani arogocwo. Etwa ni Elizabeth ngima wa muce. Jesu ni mwathani. Ai muhonokia thiini wakwa. Thoma ria keri thiini wa Johana 10 kurutia muhari wa 11 nginya 18. John chapter 10 verse 11 to 18. Namba cia karatathi 12:18. Nenie mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Mũndũ ũheagwo mũcara na atarĩ mũrĩithi na atarĩ we mwene ng'ondu, ũcio onaga hiti ĩgĩũka agatiga ng'ondu akora. Nayo hiti ĩgacihuria na ĩgacihurunja. Oraga nĩ ũndũ no wa mũcara na ndatindagĩrĩra ũhoro wa ng'ondu. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa mwene, onacio ng'ondu ciakwa nĩ injũĩ. O ta ũrĩa ithe witũ anjũĩ, na niĩ ngamenya ithe witũ, na nĩ kũruta muoyo wakwa nĩ ũndũ wa ng'ondu. 16. Na ndĩna ng'ondu ingĩ itarĩ cia kiugo gĩkĩ. Icio nacio no ndĩcirehe, nacio nĩ ikaiguaga mũgambo wakwa, igagĩtuĩka rũũru rũmwe rwa mũrĩithi ũmwe. Nĩkĩo ithe witũ anyendete, nĩ ũndũ ngũruta muoyo wakwa nĩgetha njoke ndĩũiyũkie rĩngĩ. 18. Gũtirĩ mũndũ ũkũndunya, nĩ niĩ ngũruta niĩ mwene. Ndĩna rũtha ndĩũrute, na ningĩ ndĩna rũtha njoke ndĩũiyũkie rĩngĩ. Nĩndathirwo ũguo nĩ awa, na ningĩ ndĩna rũtha nĩndathirwo ũguo nĩ awa. Ngai arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Injiri iendelee. Tũgũthagathaga ngoro citũ kũigua kiugo na kũina rwĩmbo namba 255 iria njerũ na 217 old, 255 new, 217 old, na tũkũina stanza ya mbere na ya kerĩ. Tũrũgamei. Andũ aitũ mũtibare kũu igũrũ, one gĩtungati gitũ kĩna Mwathani, mũmĩrĩrie no njũkaga Jesũ aratwĩra. Andũ aya mũtikiuge noguo tũgwĩka. Asante, tuikare ithe. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia tu oro uguo. Bwana Yesu asifiwe. Ona inyuĩ mwĩ kũrĩa igũrũ, Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩega Ngai atũhete nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ,
turute igongona riria tukiuma narĩo ria gwitua aria matarari athuri a kanitha gutuika athuri a kanitha muthenya wa umuthi na tugagikena muno ni undu wa Ngai ni undu wa gutukinyia ihinda-ini riri thiini wa giikaro giki twina ageni aingi muno matugeneire muimite kundu kuingi na gutigaine ona tutari tuonana nao ringi kuma riria thi yombirwo ni hindi maranyona ria mbere ni ngwenda kuga njitagwo Chege David na makiria moguo ngiri muhonoku Jesu na nie twi ndugu nyereire na kandongoria ona gwata ihinda-ini riri no ndimwendete no ndimumite thutha ndimwirite ni ndirenda thi na mbere anyitite na guoko gwake ahotanĩire tondu ndingĩhota itari nake nĩ ngwenda kũmwĩra arĩa moka marĩa cerere karibuni thĩinĩ wa Karatina Parish na Karatina Parish twĩna mĩciĩ ĩna gũkũ Karatina mũciĩ ũngĩ wĩtagwo Ragati haha mbere ũngĩ wĩtagwo Karura na hau mbere hanini na ũngĩ wĩ harĩa Jamii Hospital wĩtagwo Siloam tũrĩ a mĩciĩ ĩna mahinda-inĩ maya na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa tũnengereirie mahinda-inĩ maya tũtungate thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ndĩ na mũtumia wakwa na ciana no ciana ndikĩũĩ kũrĩa cirĩ ngwĩciria cirio na ciana iria ingĩ kana cirio thĩinĩ wa Sunday school nĩ ngwenda akĩrũgamia tũgeithie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Yaheo mic nĩ marenda maigua atĩ ũkĩaria wega tiga kwaria na ihenya mũno ũko haha mwarĩ wa ithe witũ haha ũguo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ruth wa Mbũi wa Chege nĩ honoketio nĩ Mwathani ihinda rĩrĩ nĩ ndĩramũgatha na ngamwambararia nĩ tondũ wa hau anginyĩtie ti tondũ nĩ hinya wakwa ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciake. Bwana asifiwe. Congratulations to the newly appointed elders. Ngai hamwe na inyuĩ nĩ ekũmũhotithia nĩ tondũ mbara ĩno ti yanyu. Mwathani nĩ ekũmũrũĩrĩra. Ngai amũrathime inyuothe. Amen. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka ona thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa Naikuru. Thank you very much nĩ ũndũ wa ũguo. Kamũira tũingĩre thĩinĩ wa kiugo ndenda kũmũririka nĩ ũndũ ũmwe andũ arĩa aitũ a gũkũ Karatina Parish twĩna mission ya thibitarĩ ĩrĩ gakorwo kuo tarĩki 16 Dithemba na nĩ twĩna ũteithio tũrahoya nĩ ũndũ wa mission ĩyo na tũkenda kũmũririkania wega Dithemba ũkoragwo wĩ mweri wa kũheana. It is a month of sharing with the less fortunate. Koguo nĩ tuonete arĩ wega tũnyitanĩre na atumia othe a parish ĩno tũgakorwo twĩna mission kũrĩa thibitarĩ nĩgetha tũthiĩ tũrugĩre andũ acio tũmahoere tũthome kĩrĩkanĩro nao. Nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo twĩna mission ta ĩyo hĩndĩ ĩngĩ no kuo mũhunjia no aririkane nĩ twabatithirie andũ nginya kũu tondũ ũragĩkora mũndũ nĩ mũrwaru mũno na arakwĩra ndarĩ abatithio na nĩ arenda kũbatithio o hau no nginya ũbatithanie mũthenya ũcio. Nĩ kũrĩ angĩ mahonokaga mũthenya ũcio na nĩ twarutire wĩra mwega mũno na atumia mahinda-inĩ macio. Nĩ twarĩ na irio twatwarĩire arĩa makomete thibitarĩ na irio imwe cigĩtigara tũgĩtwarĩra andũ arĩa marĩ the outpatient no twatwara outpatient nĩ ciagire kũigana na tũkĩona next time nĩ tũkaruga irio nyingaingĩ nĩgetha tũkaheana nginya outpatient ranji mũthenya ũcio. Na ningĩ Ngai angĩtũteithia nĩ tũrenda tũgũre kĩndũ tũngĩheana kũrĩa thibitarĩ nĩgetha ithuĩ ta andũ a Karatina Parish no tũtũre tũririkanagwo nĩ kanitha nĩ thibitarĩ ũrĩa witũ wa Karatina o ta ũrĩa tũthiaga kũrĩa prison na tũkamatwarĩra marĩrĩ na mattress na indo iria ingĩ na tũgatũra tũririkanagwo kũndũ kũu. Tũgĩe na mission ĩyo Dithemba na Ngai nĩ egũtũteithia tũkĩruta wĩra ũcio wake. Nĩ wega kuga twĩna February tarĩki 13 February 13th Ngai atũkinyanĩria twĩna congregation ĩmwe itũ ĩtagwo Ragati nayo nĩ ĩgakorwo ĩgĩ-celebrate mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wa Ragati wanjĩrĩirie. Koguo twĩ thĩinĩ wa process ĩyo ya preparation icio cia gũ-celebrate mĩaka 100
kuma riria congregation ya Ragati yanjiriirie. Koguo undu ucio tukiri naguo thiini wa parish na no turagithi na mbere na kwihariria ni undu wa that activity, na nä ndä amenya nayo Ngai nä agatuteithia nä tukaruta wä ra å cio ihinda rä akinya. Celebrations icio nä continuous, no cirathiä na mbere. Koguo nä twanjĩtie gũthondeka kanitha ũthakare makĩria kũu, koguo iria ingĩ nacio no cirenderea, na no wega kũgweta Siloam nayo no ĩrenderea wega. Kanitha ũcio nĩ tũwongereire, rĩu nĩ ũgũkorwo wĩna capacity ya andũ ta 200 kanitha wa Siloam, na nĩ ũndũ wa ihũrire ũrĩa ũngĩ twakĩte nĩkĩo tũrongereire, na nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa Elder Mũteithia nĩ ũndũ wa wĩra mũnene ũrĩa ũraruta thĩinĩ wa kũndũ kũu, na nĩ wega tondũ Ngai no ararehe andũ, na o tũrĩa tugaga ti andũ a gũkũ, Ngai akerehera andũ ake thĩinĩ wa kanitha ũcio. Nĩ tũgĩte na so many new members arĩa mokĩte thĩinĩ wa congregation ĩyo. Koguo we thank God for the far he has brought us. Rekei tũhoe. Tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa tondũ ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya rĩrĩa Mwathani tũrakũria warie na ithuĩ nĩ gũkorwo nĩ tũgũthikĩrĩirie niĩ na niĩ ũhũthĩre nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngwenda kwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ kana njĩra ĩrĩa Ngai ekũndeithia nayo, na ndĩrenda kwaria ũhoro wa a shepherd of excellence. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa tũtangĩgĩa na rita rĩa kuga nĩ mũrĩithi good, mũrĩithi ũrĩa tũtangiuga nĩ mũrĩithi better, no tũrenda kwaria ũhoro wa mũrĩithi the best shepherd, mũrĩithi ũrĩa mwega biũ. Nĩ gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcamanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ gũkorwo Ngai nĩ atũhe arĩithi angĩ. Ngai nĩ atuongerera thĩinĩ wa taxation ĩno arĩithi ana. Rĩu ndĩrenda tũgĩe na rita rĩa kũmenya ũhoro wa mũrĩithi an excellent one. Mũrĩithi ũcio tũngiuga nĩ excellent nĩ mũrĩithi ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩaria ũhoro wa mũrĩithi nĩ ndĩragĩa na rita rĩa kũririkana onawe nĩ ũkoragwo wĩ mũrĩithi in your own capacity. Nĩ ũkoragwo wĩhokeirwo gwaku mũciĩ, ũkehokerwo mũthuri na ũkehokerwo ciana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ehokeirwo kũrĩa ũrutaga wĩra, nĩ kũrĩ na andũ makoragwo me thĩ waku. Koguo nawe nĩ ũkoragwo wĩ mũrĩithi at your own capacity mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũraria ũhoro wa mũthuri wa kanitha, na rĩtwa rĩrĩ rĩa mũthuri wa kanitha mũno thĩinĩ wa Presbyterian ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na elders mũno, na kanitha ũyũ ũkoragwo wĩ kanitha wa athuri. Nĩ kanitha ũkoragwo wĩ wa athuri kanitha ũyũ, na rĩtwa elder thĩinĩ wa Kĩhibirania yugaga zaken, thĩinĩ wa Kĩngiriki mũthuri etagwo presbyteros. Na rĩu nĩ wega kũgĩa na rita rĩa kũmenya hĩndĩ ĩrĩa kanitha wanjĩrĩirie at the beginning of the church, mũndũ ũgwĩtwo mũthuri kana elder nĩo marĩ kuo marĩ atongoria a kanitha, the elders. Marĩtwa maya mangĩ mothe nĩ gũka mokĩte na andũ makaingĩra gwĩtana marĩtwa marĩa mangĩ. Ta rĩu ongorwo nĩ ta marĩtwa marĩa makĩhũthagĩrwo ma bishop, ma bishop na marĩa mangĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa episcopo matongoragio nĩ bishop, acio nĩo mokire na marĩtwa macio mangĩ. No at the beginning initially biũ mũndũ ũrĩa warĩ ho na ũrĩa warĩ atongorie kanitha nĩ mũndũ wetagwo elder, na nĩkĩo wonaga kanitha witũ wa PCA ũkoragwo wĩkĩrĩire elder na tũkoragwo twĩna elder. Niĩ ndĩ mũtungatĩri njĩtagwo a teaching elder, na arĩa maikarĩte haha metagwo ruling elder, na tũkĩrutaga wĩra twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ wega kuga ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩaria ũhoro wa athuri nĩ wega kũmenya Ngai we mwene nĩwe ũthuraga andũ, na kuma kĩambĩrĩria Ngai nĩwe ũtũraga athuranaga na agecarĩria andũ a kũruta wĩra. Noguo nĩguo arekire hĩndĩ ĩrĩa andũ aya marathuragwo, Ngai we nĩwe ũrethurĩire andũ ake a kũmũrutĩra wĩra. Nĩ ndĩrenda ũririkane hĩndĩ ya Musa nĩ kũrĩithia rĩithagia ng'ondu cia father in law wetagwo Jethro,
na akĩgĩa na rita rĩa kuona kĩhinga kĩahĩaga na gĩtiathiraga, na akĩgĩa na rita rĩa gũthiĩ gũkuhĩrĩria, na kuhĩrĩria Ngai akĩmwĩra ruta iratũ nĩ gũkorwo harĩa ũrũgamĩte nĩ handũ hatheru. Kumania na hau Ngai akĩmwĩta akĩmũhe kĩndũ gĩtagwo Great Commission, na akĩmũtũma thĩinĩ wa Misiri akaruta wĩra wa gũtongoria ciana ciake. Ngai we mwene akĩĩtĩra Musa, nĩ ndĩrenda ũririkane Ngai ũyũ nowe wĩtagĩra andũ, agĩĩta mũndũ wĩtagwo Daudi, nake Daudi nĩ kũrĩithia arĩithagia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aratũmana na agatũma Samueli athiĩ nyũmba ya Jesii, ona Daudi ndarĩ kuo, we no kũrĩithia arĩithagia tũgondu. Na nĩ ndĩrenda wone similarity haha. Mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ kũrĩithia arĩithagia ng'ondu, mũndũ ũgwĩtwo Daudi no kũrĩithia arĩithagia hĩndĩ ĩrĩa etagwo nĩ Ngai. Koguo Ngai nĩwe wĩtagĩra andũ arĩa nao makoragwo me busy makĩruta wĩra. Praise the name of the living God. Mahinda-inĩ ta maya ndungata ta ici, tondũ mũno nĩ ngwenda kũma address tondũ mũthenya ũyũ nĩ wao. Mahinda-inĩ ta maya mũndũ nĩ agĩaga na rita rĩa kwĩyũria, niĩ nĩ ngũhota wĩra ũyũ Ngai aranjĩtĩra? Niĩ nĩ ngũhota gũtuĩka mũthuri wa kanitha? Mũndũ no akorwo na kĩũria ta kĩu. Noguo maikarĩte, reke njuge nĩ ndona marĩrĩte mũno haha, onongorwo ndinakiuga hĩndĩ ĩyo, mekũrĩraga mũno haha makĩoya mĩhĩtwa na maimagine wĩra ũrĩa wĩ mbere yao. It is not an easy task. They were crying here. Na ngenda kuga no ũkorwo wĩna kĩũria gĩa kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũhota wĩra ũyũ? Na no ũkorwo wĩna kĩũria gĩa kũũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ niĩ Ngai nĩkĩ aronire harĩ niĩ? Na no ũgĩe na rita rĩa kwĩyũria thĩinĩ wa district ĩrĩa ũthomaga rĩ, nĩkĩ Ngai atanathura ng'ania na ng'ania na ng'ania, nĩkĩ Ngai ũrathurire? Na no ũgĩe na rita rĩa kwĩyũria, why me, why me? No ũgĩe na ũhoro wa ciĩgwatio, no ũgĩe na rita rĩa kuga niĩ ndingĩhota tondũ na ndiũĩ kwaria. O ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo Moses oigaga, niĩ ona kwaria ndiũĩ. No ũkorwo wĩna ciĩgwatio cia kuga atĩrĩrĩ, niĩ ona andũ arĩa ndĩrĩtongoragia rĩ, no hote gũtongoria mũndũ ta ng'ania thĩinĩ wa district ĩno. No ũgĩe na rita rĩa kwĩyũria, andũ aya nĩ marĩthikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩmaragĩria ndĩ mũthuri wa kanitha? Ona ningĩ no ũgĩe na rita rĩa kuga atĩrĩrĩ, ona ndirĩ qualified, I am not qualified for this work. No nĩ ndĩrenda kũmũcokeria na kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai ndarĩeta andũ arĩa o ene meonaga nĩo magĩrĩire. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ngai ndarĩeta mũndũ ũrĩa wanaikara akeyona niĩ atĩ niĩ no ndungate nĩ niĩ ndĩrenda gũtungata. Ũkoraga andũ ta acio Ngai ndarĩ ameta. Ngai etaga mũndũ ũrĩa nginya ũtarĩ weciria, mũndũ ũrĩa ũtarĩ wakoma ageciria no atuĩke mũthuri wa kanitha. Ũkoraga mũndũ ũcio nĩwe Ngai aragia na rita rĩa kũmwĩta. O ta ũrĩa rĩngĩ mũtingĩreciririe kana no mũkorwo mũrĩ athuri a kanitha. Ngai ndarĩeta mũndũ ũrĩa qualified, mũndũ ũrĩa wonekaga we akeigua na andũ arĩa angĩ makonaga atĩ niĩ ndĩ qualified, niĩ ndĩ na ũhoti. Ngai ndarĩeta andũ ta acio. Ngai etaga mũndũ ũrĩa wĩiguaga thĩinĩ wake ndarĩ na ũhoti, no ndĩ qualified, ndarĩ na hinya. Mũndũ ũcio nĩwe Ngai akoraga akĩmwĩta thĩinĩ wa wĩra wake. Harĩa twathomerwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, mũndũ ũgwĩtwo Musa agĩtwarwo nĩ Ngai kĩrĩma-inĩ, akĩrwo atĩrĩrĩ, tarora ũrĩa nĩguo bũrũri ũrĩa ngagĩa na rita rĩa kũingĩria ciana ici cia Isiraeli. Akĩonererio bũrũri ũcio, akĩonio bũrũri mwega, bũrũri wĩna iria na ũkĩ, kũrĩa nĩkuo ngatwara ciana cia Isiraeli. No akĩrwo atĩrĩrĩ, no werĩ ndũkagĩa na rita rĩa kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Nĩ ndĩrenda kwanjĩrĩria na kũmwĩra ona athuri a kanitha arĩa mathurirwo tene haha na mamũrirwo tene, nĩ wega kwĩmenyagĩrĩra, nĩ gũkorwo no wĩkore andũ arĩa ũnengererio nĩgetha magũtware kana ũtongorie ũmatwarithie na mbere, nĩ magatũma wage kũingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ.
ndiwe kana hau nĩ mũigua wega. Nĩ ndĩrenda gũcokera rĩngĩ athuri inyuĩ mwamũrwo na inyuĩ mwamũrirwo tene ũgĩage na rita rĩa kwĩmenyerera, na nĩ ndĩrenda kuga andũ arĩa ũtongoragia ũgĩage na rita rĩa kũmenya rĩngĩ andũ acio no magirie toria Musa na gĩtũmi kĩmwe kĩa Musa kwaga kũingĩra bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro. People complained. Andũ makenegena, andũ makenuguna, andũ magĩka atĩa. Musa erĩtwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, arĩrie ihiga rĩrĩ rĩrute maĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ manegenete rĩ, oire mũtĩ akĩringa ihiga nĩ ũndũ wa marakara ma andũ. Ũndũ ũcio tu wa kĩrĩndĩ ũgĩtũma Musa age kũingĩra ũthamaki-inĩ kana kũrĩa bũrũri wa kĩĩranĩro. Nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai amũteithie na Ngai atũteithie ithuothe tũrĩ athuri a kanitha. Andũ arĩa tũtongoragia matikanakinye handũ matume twage kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. That is one. Rĩu nake Musa hĩndĩ ĩrĩa erirwo nĩ Ngai na akĩonio bũrũri ũrĩa arĩ, akĩgĩa na rita rĩa kwĩra Ngai niĩ nĩ sawa nĩ ngwaga kũingĩra kũrĩa, no nĩ ndĩrakũhoya ihoya rĩmwe atĩ caria mũndũ, gĩa na rita rĩa gũthura mũndũ ũrĩa ũngĩgĩa na rita rĩa gũthiaga mbere ya andũ aya na nĩgetha makaingĩra thĩinĩ wa bũrũri ũcio. Akĩhoera kĩrĩndĩ, akĩiguĩra kĩrĩndĩ tha, akĩona kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩrenda mũrĩithi. Mwathani Jesũ arogocwo, ngeithio ro ũguo. Akĩona kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩrenda mũrĩithi, akĩhoya Ngai, caria mũndũ ũngĩtongoragia kĩrĩndĩ gĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ kwĩ Joshua wa Nuni, nĩ athiĩ ũmũigĩrĩre moko. Warĩkia kũmũigĩrĩra moko, mũtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai nake amũigĩrĩre moko, amwamũre atongorie ciana cia Isiraeli. Noguo nĩguo tũreka mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Ngai nĩ amuonete nĩ mũgũtongoria andũ aya, nĩ mũkũmatongoria, nĩ mũkũmatongoria. Ngai nĩ aonete wĩra ũyũ nĩ mũgũtwarithia na mbere. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩithi maita merĩ ndĩkie. Kwĩna mũrĩithi wa mũcara na mũrĩithi ũrĩa ki. Mũrĩithi wa mũcara na mũrĩithi ũrĩa ki. Mũrĩithi wa mũcara, ũndũ wa mbere, na nĩ ndĩrahoya mũtigokorwo mũrĩ arĩithi a mũcara. Mũrĩithi wa mũcara agiaga na rita rĩa kuona nyamũ ndĩani ĩrĩa ĩroka thĩinĩ wa mahiũ make, akagĩa na rita rĩa kũũra. Koguo mũrĩithi wa mũcara nĩ oraga ona kwĩna ũgwati thĩinĩ wa district yake, nĩ oraga ona kwĩna ũgwati thĩinĩ wa kanitha, tondũ we nĩ wa mũcara no kũũra oraga. Nora atiganagia, agatiganĩria mahiũ, agatiganĩria ng'ondu ciake, nĩ acitiganĩria. Nĩkĩ? Tondũ we nĩ wa mũcara, nĩ atiganagĩria. Nĩ ndĩrenda kũmũthaitha na ngamũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, mahiũ marĩa mwĩhokerwo, rũũru rũrĩa mwĩhokerwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, ona kũngĩkahiũha atĩa, ona kũngĩkaritũha atĩa, mũtikamatiganĩria, nĩ mũrĩ matwaraga na mbere na rũgendo ona kũngĩgaikara atĩa. Ndũkanatuĩke mũrĩithi wa mũcara. Ũndũ wa kerĩ, ũyũ ũrĩ mũrĩithi wa mũcara ndoĩ nginya ng'ondu ciake, ona ndaciũĩ nginya na marĩtwa, ndaciũĩ, ndakoragwo aciũĩ, ona nĩcio cimwĩraga, tondũ we nĩ wa mũcara, ndoĩ, ndamoĩ. No ningĩ ũyũ rĩ, he is not caring, ndakoragwo mũndũ caring. Ng'ondu ĩyo nĩ ĩroinĩkire kũgũrũ, ona ndirĩ na ũhoro nayo. Nĩ ndwaru ĩ thibitarĩ, no na ndingĩthiĩ kũmĩrora thibitarĩ. Ng'ondu ĩyo nĩ ĩgĩte na rita rĩa gũkuĩrĩrwo, nĩ ĩkuĩrĩirwo, ona ndingĩthiĩ maomborezi. Ng'ondu ĩyo ĩna thĩna, ĩna thĩna, no na ndingĩra mũtungatĩri nĩgetha tũthiĩ mahoya. Ng'ondu ĩyo ĩna thĩna, maũndũ macio mothe nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩ wa mũcara. Praise the name of the Lord. Ndagũthaitha na ndamũthaitha mũtigatuĩke a mũcara. You need to be caring, you need to be loving. Ng'ondu, yani mũrĩithi ũyũ rĩ wa mũcara, he cannot sacrifice. Ndeneanaga, nderutagĩra, ndangĩ-sacrifice mbeca ciake, ndangĩ-sacrifice mathaa make,
ndage sacrifice hinya wake nä ndä ramå hoya må tigatuä må ndå ta å cio må kä ingä ra thä inä wa wä ra sacrifice and give fully to the work of God. Må rä ithi wa må cara we akoragwo akä å ria atä rä rä nä kä gä kuma thutha wa niä gå thiä å tungata å cio rä nä kä ngå heo nä kä ngå heo nä kä nguona å cio nä we må rä ithi wa må cara akoragwo akä rora nä ndathiä å tungata å cio nä kä ngå heo thä inä wa å tungata å cio. Må rä ithi wa må cara ndendaga kä gio, ndendaga kå hå rä rwo thimå, ndendaga mahoya kwä rwo hoera kwä rwo ndä na thä na, ndendaga kä gio tondå we nä wa må cara. Må rä ithi å yå wa må cara rä agiaga na rita rä a gå tiganä ria ng'ondu akarä ithagia imwe iria noru muno icio nä egå cirä ithia iria nyonju muno nä agiaga na rita rä a gwä ka atä a gå citiganä ria tondå ici gå tirä kä ndå cingiuma. Ndamå thaitha må thenya wa må thä må rä ithie ng'ondu ciothe. Ndenda kå rä kia na må rä ithi å rä a mwega. Må rä ithi mwega rä nä o wä ng'ondu ciake. Ndamå thaitha må gä thiä wä ra-inä thiä å menye ng'ondu ciaku ciothe, no cimenye na marĩtwa, no menye nginya kå rä a må ndå aikaraga. Gia na rita rĩa kũmenya kũrĩa mũndũ aikaraga ũgĩthiĩ wĩra ũyũ. Gia na rita rĩa kwĩneana atĩ nginya no ũgĩe na rita rĩa kũingĩra thĩinĩ wa ũgwati na kũingĩra thĩinĩ wa thĩna nĩ ũndũ wa mahiũ kana nĩ ũndũ wa ng'ondu iria ũrĩithagia. Rĩithia ng'ondu ciothe regardless of their background, regardless of their financial status. Rĩithia ciothe regardless of their academic status. Ate mũndũ athomete nginya kũ kana mũndũ akinyĩte ha. Rĩithia ng'ondu ciothe tondũ nĩcio Ngai akũnengereirie. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ rĩithia ciothe. Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩithia rĩ ng'ondu iria ũgũcemania nacio nĩ kũrĩ ng'ondu citigaine, nĩ kũrĩ ng'ondu ciendaine mũno iria ũrĩrĩithagia, na nĩ kũrĩ ng'ondu imwe citendaine o kũrĩa bado ũrĩkoragwo rĩ. No nginya Ngai akũhe ũũgĩ ũrĩa ũrĩrehaga unity kana ũrũmwe thĩinĩ wa district, thĩinĩ wa kanitha. Ngai arogũteithia tondũ nĩ ũrĩkoraga nĩ kũrĩ ng'ondu ĩtendaga kuona ĩrĩ ĩngĩ, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩna hĩa wĩra wayo nĩ gũtheca iria ĩngĩ, maũndũ ta macio. Ngai arogũteithia. No nginya ũmenye atĩrĩrĩ ng'ondu iria ũnengereirio nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ cirenda kũhũna. Cihũnio na kiugo kĩa Ngai, cihũnio na nyĩmbo, cihũnio na ngwatanĩro, cihũnio na maũndũ mangĩ mega. Ng'ondu icio nĩ cirenda maũndũ macio. Ngĩrĩkia ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ona ngo ndĩramenya nĩ twarĩtie mũno. As a leader today, all of us, ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, be meek, tuĩka mũndũ wa kwĩnyihagia ta Musa. Ũkĩingĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ wĩnyihie ta Musa. Ũndũ wa kerĩ, korwo na ngoro ya kwenda Ngai ta Daudi. Ũgĩe na ngoro ya kwenda Ngai ta Daudi. Ũrĩa Ngai Daudi, he was a man after God's heart. Gĩa na ngoro ta ĩyo ya kwenda Ngai ta Daudi. Tuĩka mũndũ mwathĩki, be obedient like Daniel. Tuĩka mũndũ mwathĩki ta Danieli. Tuĩka mũndũ wa gũkirĩrĩria thĩinĩ wa rũgendo rũrũ ta mũndũ wetagwo Paũlũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. He was persevering. Tuĩka mũndũ ũtarĩ guoya, mũndũ courageous ta mũndũ wetagwo Nehemia na mũtumia wetagwo Deborah. Wage guoya thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa Mwathani, ndũkagĩe guoya. Na nĩ wega ningĩ be an advisor. Nĩ ũrĩhũragĩrwo thimũ na nĩ ũrĩhoyagwo kĩrĩra nĩ andũ. Be an advisor like a lady by the name Hulda thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. She was a prophetess na nĩwe wa advisaga mũthamaki. She was a prophetess. Be an advisor. No tuĩke mũndũ wa kũhoyagĩra ona andũ arĩa angĩ Ngai akũnengereirie. Ũmũthĩ nĩ wanengererio a baton. A baton. Baton ĩyo wanengererio mũthenya wa ũmũthĩ, mĩnyite wega, teng'era wega, teng'era wĩna baton ĩyo. Ndũgetĩkĩre baton ĩyo ĩgwe nginya rĩrĩa ũkaritaya ũkagĩa na rita rĩa kũnengereria another elder. O toguo ũrona elder kũritaya haha, na nĩwona nĩ manengereirio baton
na nĩ matengerete nayo, nĩ matũrĩte nayo, na nĩ magĩa na rita rĩa kũnengerana kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe tengera ũguo nginya mahinda ma mũico rĩrĩa ũkaneana that baton even to other people. Nake Ngai nĩ gũgũteithia. We are wishing you well. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ na ithuĩ tũrarĩithio. Rĩu njuge ithuĩ tũrarĩithio nĩ aya. Ekei tũtuĩke andũ a kũmenda. Tũtuĩke andũ a kũmakirĩrĩria. Rĩngĩ ndũkagĩa na rita rĩa kũmwĩhoka no arute wĩra ta Elda ũrĩa ũrarĩ ho. Tondũ andũ othe matiganaine na matihanaine. Ũgĩe na rita rĩa kũmũhe ihinda ona thĩinĩ wa district yanyu. Na nĩ wega ũmũhe gĩtĩo tondũ nĩ twaiga kumania na ũmũthĩ nĩ mũndũ mũthure, nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta, mũhe gĩtĩo gĩake agĩgũtungata. Ndũkagĩe na rita rĩa kũmuona atĩ ũyũ nĩ ng'ania ũrĩa tũratũraga nake thĩinĩ wa kũndũ gũkũ. Ndagũthaitha ndũkamuone ũguo. Gĩa na rita rĩa kũmũhe the respect that this person or these elders they deserve. The respect. Mahe gĩtĩo kĩu. Agĩgũtungata nĩ Ngai ũmwamũrĩte, nĩ Ngai ũmũthurĩte. Na nĩ ndĩamenya maũndũ nĩ megũthiĩ wega. Tũrũgamei tũhoe. Nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai na nĩ ndĩretĩkia in our own capacity nĩ tũgũthiĩ na tũrĩithie o harĩa ũkoragwo. Nĩ ũgũthiĩ na ũrutĩre Ngai wĩra, nĩ ũgũthiĩ na ũrĩithie, kana nĩ gwaku mũciĩ, kana nĩ wĩra-inĩ, andũ arĩa othe methe waku nĩ ũkũgĩa na rita rĩa kwĩyũria ũmarĩithagia na njĩra ĩhana atĩa. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũtũre tũririkanaga andũ aya na athuri a kanitha. Wĩra ũrĩa marutaga nĩ mũnene mũno athuri a kanitha. Ti wĩra mũhũthũ. Tũro maririkanaga, tũro mahoyagĩra. Ndũkanariganĩrwo na ndũkanage kũmahoera. Na inyuĩ aciari arĩa ciana cianyu nĩ matuĩka athuri a kanitha, ona inyuĩ thiĩ na mbere na kũmahoera, thiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, nake Ngai no arĩmwĩkaga wega. Rekei tũhoe. Tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku na watũhotithia kũruta mawĩra marĩa mothe moima mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na makĩria Mwathani ũhoro wa gũtwamũrĩra athuri a kanitha. Nĩ twakwĩra nĩ wega ona makiumagara gũthiĩ kũruta wĩra waku nĩ ũrĩkoragwo wĩ hamwe nao na nĩ ũrĩ matongoragia na nĩ ũrĩ maheaga ũgĩ ona ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩ mothe. Nao members Mwathani no ũrĩikaranagia nao, no ũrĩ matongoragia magĩthiĩ na mbere na gũsupport their elder thĩinĩ wa district ciao. Mwathani tũrathime tũrĩ ithuothe no tũtongorie thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God bless you. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta iheo iria tũrehete nyũmba ya Ngai. Aha, nĩ tũgwĩka ũrĩa twĩkaga ithuĩ, nĩ twambaga kũhoera iheo twĩnacio. Koguo wĩharĩrie na iheo ciaku gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi ũrĩa ũngĩ wa ndũire. Nĩ ngwenda kũhoria andũ erĩ a haha, treasurer plus another deacon, treasurer na deacon ihenya o andũ makĩbangaga na mũhothi wao. Nĩ mangĩũkĩte andũ akarura, treasurer and a deacon. Sorry. Ane hoko ũngĩ. Sawa. Aya nĩ ndĩkwenda andũ aragati erĩ. Treasurer and another deacon. Aya andũ akarati na erĩ, treasurer and a deacon. Tathongai haha mbere hanini, ũkai haha rũgongo tu nĩgetha muoneke wega. So nĩ tũkwenda no wega nĩ atĩ treasurer na deacon macio othe nĩ moka. So ndĩrenda treasurers matigwo haha kĩanda, andũ acio angĩ mambate kũrĩa igũrũ na mathiĩ na indo cia mũhothi.
treasurers batigwo haha andu acio angi atatu mambate kuri iguru. Aya deacons agieri a Karatina agieri ni undu andu a Karatina ni aingi twi kwao. Aya ni ndirenda hena mukwaya andu a kwaya deacons, hena kwaya mena uniform deacons uka ugi mukwaya ugi ukai munengero indo umwe oke haha no ringi ambate iguru. Ageni aitu othe urahothera mukwaya mugeni ogoni uramenya nduri wa parish itu uyu wina uniform ni ukuhothera. Acio angi aria maumite Ragati, aria maumite Karura, aria maumite guku Karatina ni moi andu wao. Acio ni moi andu wao. Thongai uguo hanini. Aca mutirathie. Amtenda watu watakuja. Mukurugamo hau watu watakuja. Tondu riu ungithi uguo ri ndwihota kumenya Karatina na kuria kungi. Sawa sawa. Karatina me haria mwisho. Ragati ni hau, Karura ni hau, guest ni hau. Rada rugame ha. Ragati ni hau. That is guest ni hau. Karatina mwisho. Na gwiciria kuri iguru mwibangei wega mwisho nginya mwisho uguo. Guest ni mwisho, andu acio angi ni moi andu wao. That is all. Turugame tuhoe. Turagucokeria ngatho Mwathani na tugatia ritwa riaku tondu ihinda ringi ni riakinya ria kuheana iheo thiini wa nyumba yaku. Ni thengio Mwathani tondu we niwe turathimite kiumia kiu giothe kihitukite, ugaturathima thiini wa mawira maria mothe turutaga. Andu aria mandikitwo mawira ukamarathimira kuo, andu aria marutaga biashara na urimi ukamarathimira kuo. Na nikio muthenya wa umuthi mokite thiini wa nyumba yaku mena gicunji gia 10, aria angi nao magoka thiini wa nyumba yaku Mwathani mena mihothi ringi ya nduire. Othe ni tukwenda kumaneana giti-ini giaku kiritha na tugakuria Mwathani umarathime no meke wega, ona indo icio mekuruta Mwathani ucirathime no citherie ni undu wa wira uria ciguthie kuruta. Na waria Mwathani mangikorwo me thiini wa giikaro giki na mena ihoya marahoya kugerera kiheo kiu mena kio Mwathani ugie na uhoro wa kumahingiria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani ni ta muthenjeri wao ni ndakuhoya Mwathani umarathime maita igana rimwe, maita 60 na maita 30 kumagara kwona kuhondoka Mwathani. Matikanage indo cia gwiteithia micii-ini, matikanage indo cia kurehe nyumba-ini yaku. Turania hamwe nao no marathimage mahinda mari mothe thiini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Elda Irungu ni eguciamukira indo icio ciarikia kuhothwo. Ni tukuheo rwimbo tuikare ithi no tukurehe iheo haha mbere andu matiguka kuria muri. Kwena a lady by the name Nancy ni ekuhoete rwimbo no inage. Nancy Kimuri. Bwana asifiwe. Mwathani aheo goci. Njitagwo Nancy Kimuri, muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani. Ndirenda kuina rwimbo rwiragwo o hau ruri thiini wa albamu yakwa ya kana. Tafadhali IT nipatie hiyo wimbo. Rwimbo ruu IT o hau na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo. Ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkuona nyĩmbo icio ciakwa na ndĩna album. IT nipatie hiyo wimbo. Oh,
kweli. Maitho-inĩ mapenina kimenya nĩ kũrĩ Ngai. Ũrũragania nyũrũrie arĩa mararekererwo. O hau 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 waconorithĩirio no Ngai agũkũrathimĩra. O hau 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 waconorithĩirio no Ngai agũkũrathimĩra. Ndakũmakio nĩ ndwari, iwe ndwarĩtie gĩkonde. Andũ arĩa marĩ na mangũ na magaikio nja ya itũũra, nĩo Ngai ahũthĩrire kũhonokia Isiraeli. Ona maconorithĩtio makĩhũnia bũrũri ũcio. O hau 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 waconorithĩirio no Ngai agũkũrathimĩra. O hau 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 waconorithĩirio no Ngai agũkũrathimĩra. Mũrũ mwarĩ menyerera gũconorithia Mwathani. Rĩrĩa akũrutĩire wũira akoiga ndũngĩmũtiga, ũkanyitwo nĩ mathĩna ũgathiĩ gwetha Ngai ingĩ. Kariganĩrwo nĩ Ngai na kũrĩa. Thank you DJ. Thank you muno. Tumuhurire ruhi. Asante sana. Turugamite oro uguo. Tumeombea tayari. Hari na announcement ya ha. All youth officials all the ayuthi ama kanitha mothe makanitha mothe maitumana mune murorio mucemanie haha bathine ha bus park immediately after this service. All youth officials. Thank you. Asante. Rekei tuhoe. Turagucokeria ngatho Mwathani na tugagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩikarania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya nĩ tũkumagara na nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Mwathani twarana na ithuĩ no tũgitĩre no tũmenyerere. Ũngĩkenda Mwathani tuonane mũthenya wa Sunday kana mahinda mangĩ no tũrĩkwĩra nĩ wega. Na rĩu thayũ wa Ngai, o thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu onakuo gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya, ona ningĩ kĩrathimo kĩu kĩrotwarana na inyuĩ mũkĩinũka, ona ningĩ kĩrogĩa hamwe na mĩciĩ yanyu, ona kĩrogĩa hamwe na mawĩra marĩa mothe mũrutaga, mabiacara na makwandĩkwo na ũrĩmi. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na mĩĩrĩ yanyu, na nĩgetha mwagage nginya ndwari. Kĩrathimo kĩu kĩrotũrania hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Amen. Amen.
niĩ ngũmũtongorageria rĩtwa nĩ Esther mũringo wa ng'ombe. Mwathani nĩ mwonokia wa ngoro yakwa na ndungataga district ĩtagwo Jordan gũkũ Karatina. Tũkũrĩkia gĩthomo kĩa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 102 iria njerũ na 82 iria ngũrũ. 102 new, 82 old. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ